ati thaithai Ngai iri thaitha Ngai tondu magetha ni maingi na aruti wira ni anyinyi ni ugwikora ithenya ria guthaitha Ngai ni guteta urateta ati turokira utuku turatinda tutarite kindu turahinga utuku ona tugikinya imamo-ini citu turakoma muthenya uyu ngi ni turendwo tene wira-ini tiga guteta mundu wa Ngai thaitha Ngai mwire Ngai magetha ni maingi wira ni muingi na aruti wira ni anyinyi wona wathaitha Ngai ithenya-ini riaku riria utumitwo nario tondu Ngai ni kuononete kwagiriire utumwo na njira yo utumitwo nayo muri eri uthaithe Ngai nigetha aruti wira maingire wira-ini kiugo kia Ngai gathi na mbere gikaiga atiri withierei atiriri ndamutuma ta tuburi o kuria kwi njui tigai gukua ona kamondo ga thendi kana burungo kana iratu na mutikageithie mundu njira-ini nie ndi Jesu Kristo ri kana nie ndi Roho Mutheru wa Ngai ri ndamwira withierei ndamutuma gatagati-ini ka njui muhana ta tuburi tiga gukua kamondo ka mbia tiga gukua burungo tiga gukua iratu cia gucienjia withiire kiugo kia Ngai Ngai we mwenyewe agitauraga uria kwenda Ngai we mwenyewe aragia uria kwenda Ngai we mwenyewe erutagira andu uria kwenda tondu hindi ria werwo withiire ni kungiagia na kigwatio ati tondu ndire na mbeca ndire na bagi ya gukua burungo ndire na iratu igiri cia gucenjia ona hindi ria ndatumwo thie ngoe video na guku ndire nginya ona ciringi ngithie kugura na ri ndathi ndie wanjie kwigwatia uga wira ni muritu muno ndikuruta wira uyu reke thie ngacarie mbeca ndona ni nguka werwo withiire na hindi ria werwo withiire tigagai kumakio ni kiria muririaga kana murinyuaga tigagai gutangika ni kiria murihumbaga tondu nyoni cia riera-ini itirimaga na itigethaga na itire makumbi na Ngai we mwenyewe ni atumaga irie na igethe na irie na inyue na nyoni imwe kiugo kia Ngai thiini wa Luka yugaga ati kinyoni imwe kigwa Ngai ni oi na we mundu we bata gukira tunyoni tuingi we bata gukira tunyoni twiri koguo tiga gwitangikira ni kiria urinyuaga tiga gwitangikira ni kiria uririaga werwo withiire Roho Mutheru wa Ngai agigutuma agikwira withiire nigetha ukarute wira wa Ngai tondu aruti wa wira ni anyinyi na wira ni muingi magetha ma Ngai ni maingi magetha ma Ngai marabuthira migunda magetha ma Ngai mararirwo ni nyoni migunda magetha ma Ngai marathecwo ni magi migunda-ini werwo withiire nakuo gwithiira kuria ugwithiira nakuo ugwithiira wina hinya wa Roho Mutheru uria uheanagwo ni Ngai we mwenyewe tondu Ngai agikwira withiire ni aramenya ati ni uragurite mugunda na ndurikitie kuugeria Ngai agikwira withiire ni aramenya ni uraritie muiritu na ndurikitie kwihonia rwendo Ngai agikwira withiire ni uragurite ngari na ndurarikitie gucigeria ikurimire migunda iria winayo Roho Mutheru akwira withiire nawe hindi ya Roho Mutheru akwira withiire ni ihinda riaku wire Ngai uthaithe Ngai toguo kiugo kia Ngai giatwira uhoro wa guthaitha Ngai nigetha aruti a wira monekane na koguo kiugo kia Ngai gathi na mbere gikaiga atiriri muraini wa gatano na riri nyumba o yothe iria muritonyaga ambagai kuga atiri thayo rogea nyumba ino na gungikorwo ni kuri mundu wendaga thayo kuo thayo ucio wanyu ni ugaikara nake na kungikorwo gutire thayo ucio wanyu ni ukamucokerera koguo mahinda maria Roho Mutheru aratutuma tuthie tukaria uhoro wa injiri ya Jesu matura-ini aratutuma tugathie matura-ini ma thoko agatutuma tuthie tukaria injiri
matora-inĩ ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao, aratũtũma tũkarie injiri matora-inĩ ma andũ arĩa twĩ nao, aratũtũma tũkarie injiri nginya gatagatĩ-inĩ karĩa matarĩ kĩene, arĩa matarĩ hinya, arĩa agũrũki, ona arĩa arwaru, aratũtũma tũthiĩ tũkarie injiri ĩno, na atwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra nyũmba ĩrĩa mwaingĩra, ambagai muge thayũ ũrogĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tũĩ thayũ ũheanagwo nĩ Ngai. Na haha nĩ ũhoro mũritũ mũno, korwo Ngai no atũteithie tũmenye na tũtaũkĩrwo atĩ riumagara rĩrĩ rĩtariĩ atĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa werwo wĩthiĩre na werwo ndũgakue ona kĩ, wĩna ciana nĩ werwo tiga ciana, wĩna mũthuri nĩ werwo tiga mũthuri, wĩna mbia nĩ werwo tiga mbia, wĩna maũndũ manene nĩ werwo tiga maũndũ mau, atĩ wa mũtharaba waku wa kuombĩrwo wĩthiĩre. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ werwo wĩthiĩre, hĩndĩ ĩyo werwo wĩthiĩre, wethiĩra ũguo gũtarĩ kĩndũ wĩkuĩire, na mahinda marĩa waimagara wathi gwĩthiĩra ũgathiĩ ũgakora mũndũ mwĩkĩre mũtĩ wa ngingo, na mahinda marĩa kĩrĩtwo mũtĩ wa ngingo ndũĩ mũmwĩkĩri wa mũtĩ wa ngingo mwena ũrĩkũ, na nĩ watũmwo werwo wĩkaga ũndũ na wathi gatagatĩ-inĩ ka njũi, waimagara wakora mũndũ ũcio ndũramenya mũmwĩkĩri wa mũtĩ wa ngingo arũgamĩte mwena ũrĩkũ, ndũramenya mũmwĩkĩri wa mũtĩ wa ngingo kana ena ciraha cia kũgera na ngero, atĩ wathiĩ gũthengerera kuohora mũndũ ũcio mũtĩ wa ngingo, mũndũ ũcio na no akũgũthe na thutha na akũrage. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ twerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaimagara nyũmba ĩyo tũgũkinya tũthiĩ tuge atĩrĩrĩ, atĩ thayũ ũrogĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na kũu gwakorwo kwĩna thayũ, andũ acio nĩ mekũgunĩka nĩ thayũ ũcio. Gwakorwo gũtirĩ na thayũ, thayũ ũcio no ũgũgũcokerera, nĩ tondũ rĩrĩ haha nĩ wamũrirwo, haha nĩ ũrĩkanĩire na maitho maku, haha nĩ ũrĩkanĩire na matũ maku, atĩ maũndũ marĩa ndĩrĩiguaga Ngai, ndĩrĩiguaga maũndũ marĩa maimanĩte na kũrĩ we, wĩna ihinda rĩa gũkirithagia mĩgambo yothe, nĩgetha matũ maku matikaiguage mĩgambo ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Isaia 8, ũrĩa ugaga atĩ ũrĩa marathaga mohoro na tũmĩgambo tũceke tũrĩa maragĩria rungu-inĩ rwa tĩri, ũkũrĩkanĩra atĩa na matũ maku nĩgetha maiguage mũgambo ũrĩa wagĩrĩire, ũkũrĩkanĩra atĩa na moko maku atĩ kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia nĩ kĩrathime, na niĩ ndikarumana, nĩ kũrathima ndĩrĩrathimanaga, o rĩrĩa ũramenya atĩ irumi cirĩkĩtie gũkuoheria mũrango-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mbere nĩ wa kwĩrĩhĩria, hĩndĩ ĩrĩa warĩrio ũru, hĩndĩ ĩrĩa wanyũrũrio, hĩndĩ ĩrĩa wekwo ũru, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ kũrumana, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ kwĩira, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ gwĩthũra, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ gwĩcokia, ũkaga kuoya mũtharaba waku wa kwambĩrwo nĩgetha ũthiĩ ũkahunjia injiri ya Jesũ, ũgakorwo atĩ nginya ũndũ ũrĩa weka. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi kiugĩte atĩ njathĩtwo ndathimane, ũrakora ha ithenya rĩa kũrathimana nĩ kũrumana ũrarumana, ũcio no ũndũ ũmwe na ũrĩa atũmwo mekire, makĩra Jesũ Kristo reke twĩtie mwaki ume igũrũ nĩgetha ũnine andũ aya, no Jesũ Kristo amerire inyuĩ mũtiũĩ mũrĩ a roho ũrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩkĩo tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha Ngai atũrute tũrĩ a roho ũrĩkũ, nĩgetha Ngai atũmenyithie tũrĩ a roho ũrĩkũ, nĩgetha Ngai atuonererie njĩra ĩrĩa tũkũgerera, nĩgetha mahinda marĩa twatũmwo gũtikagĩa na kũng'ong'ora, gũtikagĩa na kũkung'uana, gũtikagĩa na kũrekereria itũũra rĩrĩa watũmwo, tondũ ũraigua andũ aya nĩ andũ 35 marĩ erĩ, na andũ acio mathiĩ marathiĩ ũkerwo thiĩ itũũra rĩu rĩa Nairobi, thiĩ itũũra rĩu rĩa Kabati, thiĩ itũũra rĩu rĩa Syokimau, thiĩ itũũra rĩu rĩa Naikuru, thiĩ itũũra rĩu rĩngĩ, nĩ tondũ magetha nĩ maingĩ. Na ngathaitha Ngai ngamũhoya ngamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ ũngĩnjiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ niĩ nĩ ingĩrirĩria hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo ekũndũma, kana hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru ekũndũma, no rĩa tũgũtũmwo nake twambe tũiguane, tondũ tũtingĩthiĩ tũtarĩ karĩko, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiĩ kũng'ethera itũũra rĩu Ngai nĩ arĩigua na nĩ arĩhingia, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩambararia moko maitũ na igũrũ, magetha marĩa me itũũra rĩrĩa twanengerwo matikũbuthĩra mĩgũnda.
Jesu Kristo kana Ngai we mwenyewe ena ruo na wira wake tondu magetha marabuthira mugunda na nie ndi haha kiria ndirahangania nakio no unene tu ndirahangania na uria inginyita microphone ino njarie nayo ndirahangania uria ingionekana ndirahangania uria ingitugirio ndirahangania uria ingiyaririria nyonekane nigetha thinekania andu aria angi no Ngai ena ruo na wira wake tondu magetha marabuthira mugunda na kuoguo ri Ngai tigukena akenete hindi iria arona magetha makibuthira mugunda na we ni akwamurite na agagutheria ni akuhete hinya agakuhe ũgima wa mwĩrĩ agakuhe iheo iria heanaga na kwenda gwake na tha ciake na iheo ici ndũracirutithia wĩra iheo ici ũraũria ũrĩa ũngĩ handũ arĩa angĩ atĩ ona ũkiumagara kĩrĩma-inĩ thĩinĩ wa Isaia 58 ũgĩthiĩ kwĩhinga ũrehinga nĩgetha ngarari cionekane ũrathi kwĩhinga nĩgetha Pastor Lucy ndakonekane ũrathi kwĩhinga nĩgetha ũnyihĩrĩrie ũtungata wake ũrathi kwĩhinga nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no raini ĩrĩa ũhetwo magetha marabuthĩra mũgũnda Ngai nĩ atũiguĩre tha Ngai nĩ atũteithie kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ atĩ ningĩ ikaragai nyũmba o ĩyo mũrĩage na mũnyuage o kĩrĩa mũrĩheagwo nĩgũkorwo mũruti wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo mũcara wake tigai gũthama nyũmba ĩmwe mũgathiĩ nyũmba ĩngĩ na ningĩ o itũũra rĩrĩa rĩothe mũrĩtonyaga nao andũ akuo mamũgwata ũgeni-rĩ rĩagai o irio iria mũngĩheo na honagiai arĩa arwaru marĩ kuo na mũmerage atĩrĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie kuoguo-rĩ twerwo tũrĩage kũu na tũnyuage kũu tondu nĩ twerwo ũhoro wa gwĩkuĩra mburungo na mahinda marĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkaga tũtarĩ kĩndũ twĩkuĩire na ũndũ ũyũ ũkangenia mũno kũringana na Mathayo 6 ĩrĩa Jesu Kristo arĩkagia kuga atĩ hoyagai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ na akĩheana ũhoro wa ihoya rĩu nĩamerire atĩ mahoyage irio cia kũrĩa cia hĩndĩ ĩyo kuoguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ wĩra-inĩ wa Ngai tũtirĩhoyaga kana twĩigagĩre mĩthithũ ya kĩrĩa tũrĩrĩaga nginya irio ithũkagĩre birinji tũrĩhoyaga irio cia mũthenya ũcio na nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai agĩturuta ũhoro nĩgetha kĩrĩa atũhe kana kĩrĩa twahoya kĩa mũthenya ũcio gĩa kũrĩa mũthenya ũcio gĩgatũiganaga kuoguo hĩndĩ ĩrĩa watũmwo nĩ Ngai waimagario nĩ Ngai na ũndũ wa injiri yake na ũndũ wa wega wake na ũndũ wa hinya wake kũu nĩkuo rĩrĩaga na kũu nĩkuo ũrĩnyuaga nĩ ngwenda tuone ũhoro wa andũ aya erĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 tuone ũhoro wa andũ aya erĩ mararĩkia gũtũmwo nĩ Ngai kana nĩ Roho Mũtheru 14:01 namba cia gũtara nĩ twakinya ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai na harĩa twerwo wĩthiĩre ona kĩgongona nakĩo na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ nacio nĩ ikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42 kuoguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o kanitha wĩ mũraika ũrĩa ũnengagĩrĩrio na kanitha o kanitha nĩ ũrĩ na karĩko karĩa ũrĩkanagĩra na ũkaiga tũrĩambagia gĩthomo thaa 4 kana tũrĩambagia gĩthomo thaa 1 kana tũrĩambagia gĩthomo thinacara o ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na kũrĩkanĩra kũrĩ mũraika ũrekagio nĩ Ngai akanengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju na mũrangi ũyũ ũhana ta rũthanju eragwo okĩre
agathi athime na athime nginya kigongona arore andu aria marathathaia Ngai kuo narĩo itheri erwo atigane narĩo. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa woka ũcereirwo na mũraika nĩokire athima kigongona, athima aria marathathaia Ngai, acoka haria hena itheri akerwo ndaka agararĩre, na mahinda maria agararĩra twerwo nĩ mĩeri 42. Mĩeri ĩno 42 we ũrĩũkaga ũkaiga mũraika nĩ atwarire bairo yaku, na mũraika ndanatwara bairo yaku tondũ haku haima na itheri. Wona warekererio ũrangĩrĩrio nĩ ndũrĩrĩ itũra rĩrĩ itheru tondũ nĩ ũtheretio nĩ Ngai no kamũrwo no kareho nyũmba-inĩ yaku ya Ngai. Warekererio mĩeri 42 hĩndĩ wageria kũruta wĩra ndũngĩrutĩka, wageria kũcaria kĩndũ ngĩhe ciana ndũngĩona, wageria gũtirĩ ũndũ ũronia ona mũnini tondũ itheri rĩũkire rĩathimwo. No we ũreciria ũkiugaga ũkĩnugunaga ũkĩrakaraga kĩgongona no kĩrathi na mbere, andũ arĩa ende no marohorithĩrio irathimo. Niĩ ndirĩ mwende tondũ Bishop ndanjohorithagĩria irathimo, ndatũra ngĩkaga ndatũra thĩnĩkaga, andũ acio matũraga manugunaga atĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ nyonaga wega, na kĩgongona gĩtirĩ na thĩna nĩ gĩthimirwo, igũrũ rĩtirĩ na thĩna nĩ rĩtũmire mũraika ũrĩa ũkire ũrathathaia Ngai ndarĩ na thĩna nĩ athimirwo, nake maũndũ make no gũthiĩ megũthiĩ wega, no we haku hathimirwo itheri. Kwoguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ maritũha mũno tamenya nĩ ha itheri rĩaku rĩthimĩirwo, ũmenye kana wĩ mweri-inĩ wa mbere, kana wĩ mweri-inĩ wa 40, kana wĩ mweri-inĩ wa 42, nĩgetha ũgarũrũke. Nayo Ahibirania ĩkanjĩra atĩa atĩ waigua mũgambo wa Jesu ndũkae kuumia ngoro tondũ arũngie mũrango-inĩ akĩringaringa. Na kwoguo rĩ ũngĩrekererio ndũrĩrĩ ikũnyarire mĩeri 42 rĩ rũciũ ũroke gũka tene hage gũthimwo itheri rĩ, kwoguo wĩhia ũcio rĩ Ngai nĩ egũkũrekera na maũndũ maku nĩ megũikara wega. Ngai atũiguĩre tha. Kiugo kĩa mbere kĩa Ngai gathi na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Kwoguo rĩ aira aya erĩ twaheo ũhoro wao, na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩ Ngai nĩakametĩkĩria matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Ũngĩka ithabu nĩ ũkuona ĩyo nĩ mĩaka 3.5, na ndĩnahĩtania na ĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kũhunjia na kuohora andũ na kũhonia andũ, ndĩnahĩtania na mĩaka ĩyo 3.5. Kwoguo aira aya erĩ nĩ harĩ ihinda Ngai ekũmetĩkĩria mahunjie mehumbĩte makũnia mĩaka 3.5 kana matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Nĩ tondũ kĩ haha iyo ibuku-inĩ rĩrĩa kũguũrĩrio kũrĩ na gatani ũrĩa mũtheru mũno ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ wona watorania nĩ ũgwĩtĩkĩrio wĩhumbe gatani ũcio mũtheru mũno. No haha nĩ herwo ũhoro wa aira acio erĩ mekũhunjia injiri ya Ngai mehumbĩte makũnia. Na kwoguo kwĩhumba makũnia rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraimagara ukamenya ndatiga kĩna gĩakwa harĩa na nĩ nderwo nyumagare, kũu nĩkuo kwĩhumba ikũnia. No thi wĩiguĩte, no thi wĩhokekete tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai. Kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa njĩra ĩno ya Ngai tũtiũĩ na tũtimenyaga, kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Zekaraya 5 ĩrarĩkia kuga atĩ ngĩcoka ngĩona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩkĩrĩkia kwĩvĩra rĩera-inĩ, na ibuku rĩrĩ ũrĩa rĩevĩraga rĩera-inĩ rĩ harĩa rĩacokire kũhurũkĩra rĩ nĩ rĩandĩkĩtwo ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩguo ngwĩcũranagia kana ngecũrania mahinda marĩa kwerwo ũhoro wa aira aya erĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ayubu eraiga mahinda mateng'erete gũkĩra ũrĩa ũrakinyia ũhoro. Kwoguo rĩ ihinda rĩrahanyũka atĩ ona kuohora andũ a Ngai tũtirakinyia ona kuota,
tutirakinyia ona tutirathigiririo ona ha ni tondu wori ihinda rihikite na rio Zekaria yo 5 ri igakinyanira muthenya wa umuthi ni tondu ni kuona onire ibuku ria gikinjo rivirite riera-ini na rikivira riera-ini ri niho haria turi muthenya wa umuthi ni thiini wa uhoro uyu uraheanwo TV-ini ati kwambia thaa 10 nginya thinashara kwambia thinashara nginya thaa 4 o uguo nginya hwaini thaa 2 nginya thaa 4 ni uhoro wa ibuku riri rirevira riera-ini ni tondu wa uhoro wa aira aya eri marikitie kwihumba makonia nigetha mahunjie injiri ya Ngai ni tondu ihinda riri gutire na uhoro wa mitheko gutire na uhoro wa gikeno gutire na uhoro wa gwitia gutire na uhoro wa kweringa githuri gutire na uhoro wa kwiyambararia gutire na uhoro wa gwitugiria haha ni kwirega na kuoya mutharaba wa kwambirwo haha ni kwaria injiri ya Jesu tutarikitie gukorwo twina guoya ni tondu kiugo kia Ngai kiratwira ati nginya arutwo a Jesu Kristo maragia uhoro wa injiri ya Ngai momiriirie muno makirutaga andu uhoro wa njira ya mutharaba ni tondu kiheo ni muoyo na kuoguo ri hindi ria wona ibuku rikivira riera-ini ni wona TV ni wa thioroguo ni wakorerera Theophilus na wakorerera Theophilus TV-ini ri ni wona kiugo kia wohori ni wona kiugo gia ukuri ni wona kiugo gia kuheana muoyo uguikara o uguo wende kuigua o wiki kuraga gutuika uguo korwo we gatagata-ini ka aira aya eri marahunjia na makonia ni tondu ni jukumu yaku uthie urore mundu uria utari na TV wa murora ukamwiraga atiriri na ni kurahunjio uhoro wa injiri ya Jesu ni kurahunjio uhoro wa uira wa gaturume ni kurahunjio ni kurarutanwo muinire wa rwimbo rwa Musa ona rwa gaturume ni tuthie nyumba-ini ya Ngai ni tondu kwina matura maria Ngai arikitie kurekia andu ake na kuoguo ri waigua mugambo wa Jesu ndukae kumia ngoro ni kwira uria wina TV na uria utari ni kwira nginya ucio wi nja ni tuthie ni kwira ucio kwina kiugo kia wohori ni kurutithia kiheo kiria Ngai akuhete wira thiini waku tigukira o uguo uge atiriri ati kau gukire na atungatiri aria magirirwo ni kuruta wira ucio tutire handu twerwo uhoro wa mutungatiri twerwo uhoro wa gutumwo eri nigetha muthie matura-ini maria Jesu akirie guthie nigetha tuthie matura-ini maria ndungata ya Ngai Bishop John Githire uria netwo kioneki kia muthenya wa umuthi na Reverend Rachel muthenya wa umuthi matura maria merekeire guthie we niwe ukumagara tondu watumwo ni roho wa Ngai na waimagara matura mau ati hindi iria urimera guku kwina andu marathikiriria na ni maroria uhoro wa kibatithio urimera guku kwina andu marenda kuoguo makiumagara mekumagara ni undu uria we urutite wira to guikara haha tuikare haha ithuothe twi handu hamwe magetha ma Ngai marabuthira migunda-ini kuoguo ni ihinda riakwa Ngai anjiguire tha Ngai andeithie menye atiriri niki giki ndinyiteire giki kiragiria hunjia injiri ya Ngai niki giki ndinyiteire giki kiragiria nyumagare ngohore andu niki giki ndinyiteire tondu hatinerwo atiriri ati uguthi kuohoro aria me kanitha tu aca we wira waku ni kwanirira wihumbite ikonia ni kwanirira wina mugambo umanite na kuri Ngai ni kwanirira ukiragira andu uhoro wa njira ya muoyo kiugo kia Ngai gigathi na mbere kaiga atiri acio no mitamaio iria iri ona miti iria iri ya kuhangirwo matawa iria irugamite mbere ya mwathani wa thi na mundu ona uriku enda kumeka uru mwaki ukoima tunua twao ukanina thu icio ciao na mundu ona uriku angenda kumeka uru no nginya oragwo o uguo na kuoguo ri kwero kwina mitamaio iri ya kuhangirwo matawa na mitamaio ino iri ya kuhangirwo matawa ri irugamite mbere ya muthamaki wa thi na muthamaki wa thi ri niwe Saitani niwe Ndamathia niwe mucukani niwe kimunya oria tungienda kumwita niwe Wainga oritwa riri ungienda kumwita matawa maya marugamite mbere ya muthamaki wa thi na nigetha mundu uria ungienda gwika aira aya uru
mwaki ukoima tunua twao na gitumi kia mitamaio ino iri rugameri irugamite nigetha hindi iria wewe muira muri eri aira aya eri mehumbite makunia riria wanyihanyihirwo ni maguta riria wanyihanyihirwo ni mwaki riria wanyihanyihirwo mitamaio ino iri ya kuhangirwo matawa ikarikagia kunyururukia na miferethi yayo maguta mayo kukariwe na mundu enda gugwika undu ni tondu we uratungatira Ngai utari na itheru mwaki ukoima kanua ukanina andu acio na mundu angienda gugwika oru akoragwo onarua na kuoguo ri ngweterera Pastor Gitau oke nigetha akume ngoma iria ndinayo ngweterera Pastor Gitau nigetha oke akume ngoma nyumba-ini ya Ngai na miti ya mitamaio nirugamite mbere ya muthamaki wa thi nigetha mwaki ukoima kanua-ini gaku mwaki ukuma kanua-ini gaku ni undu wa uria ugukorwo ukiruta uira ni undu wa uria ugukorwo ukiaririria uhoro wa Ngai mutura muoyo ni undu wa uria ugukorwo ukiaria utegwitigira wina shamba wina umiriru ukimenyaga ati gutire mundu ona umwe ungihota gugwika undu tondu uria wenda gugwika undu no nginya oragwo na kuoguo ri muthenya wa umuthi twiyurie na twicuranie uhoro wa mitamaio ino iri nie ni ndeithagia uhoro wa aira aya eri ndi umwe wa aira acio eri kana ndiriugaga muira ni ng'ania kana ndiriugaga mitamaio ino ni ng'ania haha ni twicuranie mundu na rita riake na nigetha tumenye uria Ngai witu arenda na arenda na ithui matuko matathire muthia muthenya uria witagwo umuthi urikitie gutura koguo kiugo kia Ngai gigathi na mbere gikaiga atiriri omena uhoti mahote kuhinga iguru gutikaire mbura matuko macio ma urathi wao koguo ihinda riri twi ihinda-ini riri urathi wa muthenya wa umuthi ri tondu tariu uguo mbura niroira na niragite na tukamihoya nekaura tondu kiugo kia Ngai nikioiga andu acio mena uhoti wa kuhinga mbura matuko-ini ma urathi wao wewe muira wa gaturume muthenya wa umuthi ri ni uhoti uriku ugite naguo wa kuhota kuhinga mbura na mbura to mbura ino eraura mbura ni maundu maingi tondu ringi mwana ni arwara utuku wi gwaku nyumba wi wiki na wi nyumba wi wiki mwana ni akurwarira kana ni kwagio kiundu ukuhinga mbura ino atia tondu kiugo kia Ngai giatwira ati andu acio mena uhoti kana ukuga reke njarie Pastor Mwai reke njarie Pastor Mata reke njarie Pastor Stella reke njarie Pastor Rebecca reke ndimwire guku ni kuhitanire muno tondu mwana ni arwarire ugukorwo wina uhoti uigana atia uhoti ucio ukuruta ku uhoti ucio ukugia nawe atia uhoti ucio ri ukunyita atia uhoti ucio ri ukuhota guikarania naguo atia umenya uhoti uyu ndungiikara ngoro-ini ina uru ndungiikara ngoro-ini ina ruthuro uhoti uyu ndungiikara ngoro-ini ya kuonaniriria na kiara gia kimeno uhoti uyu ndungiikara he mundu wina maundu make maria makananitio thiini wa maandiko uhoti uyu ndungiikara he mundu utahingagia maathani thiini wa Thama 20 uhoti uyu wina mundu uria wiregete na akoya mutharaba wa kwambirwo omena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame na mahurage thi na ituhuhu o ririku o hingo iria mangienda koguo ri Ngai we mwenyewe niwe uratuhakikishira muthenya wa umuthi ati wona twaikara ta kwenda gwake wona twaikara uria tukwagiriire wona twathikira maathani make wona twetikira kurutwo wona twetikira kuonererio wona twetikira kureithio wona twetikira gutongorio ati mohoti maya mothe me thiini wa kigongona kia Ngai
tondu ni moiguire muraika oka ni athimire kigongona na thima aria marathathaiya Ngai. Kwoguo ri no ukorwo wi kigongona na no urathathaiya Ngai, kwoguo uhoti uyu ni ugukorwo wi muingi, na kwoguo Ngai atuiguire tha. Na riria magakorwo marikitie kuheana uira wao, nyamu iria ya kwambata yumite irima riria ritari gituri ni kamonia bara imahote imorage. Kwoguo ri maandiko thiini wa Ayubu 14 ni twiraga wega biu ati mundu uria muciare ni mutumia ni mutarire ikiro ona ni mwathiririe matuko maria atangirikia kwagarara. Na kwoguo maandiko makoiga atia ahohaga ta nyeki, ona akaruruka ta nyeki, akahoha ta kiro, akarura ta nyeki na akarura ta kiro, agacoka akagwo ho. Na kwoguo ihinda riri ria muthenya wa umuthi ni Ngai atwende na atwike maundu mega. Ni tumenya ati kiugo kia Ngai ni giatwira wega biu ati riria andu acio mekurikia kuruta wira wa tunua twao, marikia kwaria uhoro wa wira ucio ati nyamu iria ihingiirwo thiini wa maandiko thiini wa kuguuririo ati ihingiirwo kuguuririo 20 thiini wa irima ritari gituri, na muraika uria wina nyororo ni wohire nyamu ya kimihingira irima riu miaka 1000. ati andu acio marikia kuruta wira wao niguo nyamu iyo ikuma irima yuke irutire andu acio bara imorage. Na haha ngori atiriri ni tondu ni twerwo guo ri na nima ni tuwiri ati o uria twaciarirwo uguo noguo tugakoma. Na Jesu Kristo angicoka tutakuite amwe itu ni tukagarurwo mwiri. Na kwoguo ri haha twerwo marikia kuruta wira, nie ni wira uriku ndutite, ni injiri iriku hunjitie, ni wira uriku ndutire Ngai nigetha magetha ma Ngai matige kubuthira migunda. Haha ri ni atia njikite, ni atia we wikite nigetha nyamu ino yume yuke ikurutire bara. Menya wega ati ona waga kuruta wira kai no urirutirwo bara ai, tondu ruirigo nduri naruo, tondu mwigitio nduri naguo. Na ni twerwo wega biu ati mitamaio ino iri irugamite mbere ya muthamaki wa thi nigetha uheo uhoti wa gwikaga maundu mothe. Na kwoguo muthenya wa umuthi ni tungithaitha Ngai ni tondu wa urutani uria turutitwo, ni tondu wa uhoti uria tuhetwo na kiugo giake, ni tondu wa uria tuiguiriire tha agatuma tuke nyumba-ini yake agituiguirira tha nigetha tuiguage kiugo giki giake. Na ithuĩ tutigukira ni tuguthie na mbere kwariria andu aria mena na kou matura-ini tumere Ngai no araruta wira ta uria Jesu Kristo aigaga ati awa no arathamaka, awa no araruta wira, ona riu no araruta wira. Na kwoguo awa no araruta wira nginya muthenya wa umuthi. Na kwoguo ni ingigoca Ngai muthenya wa umuthi ni undu wa kiugo giake, na nigetha Ngai atwende atwike maundu mega na motugi, atugitire, atumenyerere na aturiithie makiria ma mothe atugwathika. Ni tondu wake twirirwo na haha o mbere twerwo atiriri ati thaithai Ngai. Na undu ucio niguo ingienda muno muthenya wa umuthi tugie na guthaitha Ngai. Na tuguthaitha Ngai ni tondu wake, tuguthaitha Ngai ni tondu wa riri twerwo aruti a wira ni anyinyi na magetha ni maingi. Na tuguthaitha Ngai ni tondu wa ndungata cia Ngai, athinjiri Ngai aria atunengereirie maturithie na ugi no menyi wa maundu, matuonererie njira iria ciagiriire. Tuthaithage Ngai ni undu wao utuko na muthenya, na tuthiage kutheria githaka ni tondu wao, nigetha haria meguka kuingirira kiugo giki kiagwa kirigwaga tiri-ini uria munoru. Na kwoguo ni ingihoya Ngai na thaithe Ngai muthenya wa umuthi tukire na iguru ithuothe tuthie na mbere tuthaithe Ngai nigetha atwike maundu mega na motugi ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Ngai atuonekanire, Ngai atuhe thayo wake, Ngai atuhe tha ciake, tondu tha nicio itoragia cira wa Ngai. Ati ona ungigakorwo ugumeirwo ni cira, tha cia Ngai ni itoragia cira wa Ngai. Na kwoguo ri muthenya wa umuthi Ngai atwike maundu mega na motugani. We ni atwendete
tondu niwe watwendire o mbere ona thĩ ĩtanombwo, atwamũrire ona thĩ ĩtanombwo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ aratwacũhia na kanua ka mũnabii o mũthenya twaragĩrio ũhoro wa injiri yake, twaragĩrio ũhoro wa matukũ ma kũrigĩrĩria, twaragĩrio ũhoro wa matukũ maya tũrĩ, twaragĩrio maũndũ marĩa mothe marabatarania twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai atwĩke maũndũ mega na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. O mũndũ etware mbere-inĩ ya Ngai, athaithe Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa aigua, mũndũ amenye harĩa egũtake part yake, tondũ tũtinerwo nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania, twerwo ũhoro wa aira erĩ na twerwo ũhoro wa gũtũmwo andũ erĩ. Kwoguo tweneane mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai atwende na atwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, nĩtwarĩgoca mũthamaki wa thamaki na nĩtwarĩnenehia Ngai, twarĩtĩĩa mũthĩnjĩri mwega na twarĩkumia Baba. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Baba, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Mwathani wa muoyo na Mwathani wa thayũ, we nĩ ũratwendire na ũrona Baba twagĩrĩirwo Jehova Ngai kũgwetaga rĩtwa rĩrĩ itheru Mwathani, kũgwetaga rĩtwa rĩrĩ na hinya Mwathani. We nĩ ũratwendire mbere ya tũkwende Mwathani wa muoyo, na nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa nyũmba yaku Mwathani. Thengio ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwenda mũthamaki wa muoyo, thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha mũthamaki wa muoyo, thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria kĩgongona kĩa riri, thengio kĩgongona kĩa riri nĩ tondũ wa nyũmba yaku Mwathani wa muoyo. Nĩ watũma tũmenye Baba ona twĩkũrane Ngai harĩa tũrĩ Baba, ona harĩa tũrũgamĩte mũthamaki wa muoyo, ũratwarĩria o mũthenya mũthamaki, mũthenya no tukũ kĩgongona kĩa riri na ciugo cia mũnabii waku Mwathani, nĩ ũratũicũhia na ciugo ciake mũthamaki wa muoyo. Nĩkĩo tũrakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgatĩaga twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũcokagĩria ngatho mũthamaki wa muoyo, tondũ watwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani atĩ no tũgũcokagĩria ngatho mũthamaki wa muoyo. Tũikarage tũkenete hĩndĩ ciothe mũthamaki wa muoyo, tũkũhoyage tũtegũtigithĩria mũthĩnjĩri mũnene. Baba nĩ watwĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twaragie ũhoro wa ũgoci waku kĩgongona kĩa riri, twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roguo Mwathani witũ Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi Ngai, twagũtĩĩa mũno wĩiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani, twagũtĩĩa mũno wĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti Mwathani, twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa ũhoti na kĩa riri, twakwambararia mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twakũgoca na twakwĩnyihĩria Baba, twaiga twĩ mbere-inĩ ciaku mũthamaki wa muoyo. Kũrĩa tũtahotete mũthĩnjĩri wa muoyo tũhotithie nĩ tondũ wĩ Ngai, kũrĩa twĩrirĩirie gũkinya mũthamaki wa muoyo tũkinyie nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ, kũrĩa twĩrirĩirie mũthamaki wa muoyo tũhingĩrie merirĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Makĩria ma mothe Baba witũ Jehova Ngai, gũtũingĩhĩria roho waku mũtheru Mwathani, gũtũingĩhĩria kiugo gĩaku kĩingĩ Mwathani, ona gũtũingĩhĩria mwaki waku mũingĩ Mwathani wa kĩgongona mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ nĩ watwĩra mũthamaki wa muoyo atĩ mwaki ũriumaga tũnua-inĩ twa ndungata ciaku Ngai, nĩgetha ũnine Baba witũ Jehova arĩa mararĩkia kwenda gwĩka wĩra waku ũru Mwathani. Nĩkĩo tũrakwambararia mũthĩnjĩri mwega, watwarĩria mũthamaki wa muoyo rũcinĩ rũrũ rwa mweri 5 kĩgongona kĩa matu-inĩ, mweri wa Dithemba mũthamaki wa thamaki, mwaka wa 2021 Mwathani. Nĩ thengio kĩgongona kĩa riri, nĩ thengio kĩgongona kĩa ũhoti, nĩ thengio kĩgongona kĩa ũnene, nĩ thengio kĩgongona kĩa ũmenyo, tondũ watwarĩria wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu Mwathani atĩ we nĩwe ũraruta wĩra Baba witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona nowe ũkũruta wĩra mũthĩnjĩri mũnene, tondũ Jesu Kristo erire arutwo ake we wĩ wĩra-inĩ Mwathani, ona rĩu no ũraruta wĩra mũtũra muoyo. Gĩtũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Baba Jehova Ngai, twĩ wĩra-inĩ waku mũthamaki Jehova Ngai, twĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũthamaki wa muoyo, o ũguo watwĩra twĩthiĩre mũthamaki wa muoyo, nĩgetha tũkarute ũhoro wa wĩira wa tũnua twitũ mũthĩnjĩri wa ũrĩa wĩkaga na ũrĩa wĩkĩte mũthamaki wa muoyo. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, tondũ marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũmahotaga Mwathani, marĩa mangĩkigĩrĩria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũhunjie injiri yaku tũturi tuothe twa thĩ Mwathani Baba, tũiguĩrĩre tha Jehova Ngai, tondũ wĩna tha nyingĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki. Karĩa Baba witũ tũkũremererwo mũthamaki, twĩkĩre hinya nĩ tondũ nĩwe watwarĩria na watwĩra hinya wothe na ũhoti wothe Mwathani mũthĩnjĩri mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo twagĩkũgoca mũthamaki, nĩkĩo twagĩkwambararia kĩgongona kĩa riri, nĩkĩo twagĩgũtĩĩa mũnene wa nene, nĩkĩo twaiga nĩwe wĩ ũthamaki-inĩ Mwathani, ũrogĩthamaka mũthamaki wa thamaki,
reke uthamaki waku Jehova Ngai ututhamakire muthenya wa umuthi uthamakire ndungata yaku muthinjiri mwega uria wiguireire tha muthamaki wa muoyo ugekira kioneki thiini wake muthinjiri niwe Bishop John Githire Mwathani mena Reverend Rachel Wangari Mwathani umanyitithanitie marieri Mwathani tondu ni watwira ni aira eri Mwathani mehumbite makonia kigongona kia matu-ini imeke maundu mega na motugi Mwathani witikira ithe witu wa matu-ini Baba witu Jehova Ngai kigongona kia riri kumarorokeria hinya wa mwanya Mwathani uria utamenyekaga uhoro waguo uria utarie Mwathani hinya wothe njeri kigongona kia matu-ini na nigetha rugendo ruru Baba arituhira Mwathani nigetha mahuthirwo ni rugendo muthamaki wa thamaki we muthamaki mwega uingirire Baba ukimahotithia Jehova Ngai haria makinyite Mwathani ona gutiri undu mekite kigongona kia matu-ini tondu tutire turakinya kuota muthamaki wa muoyo ona tutire turakinyia Baba makanitha counties ciothe Mwathani counties 47 muthamaki wa muoyo na tondu niwe waria Jehova Ngai kigongona kia riri ati uhoro uyu ukuhunja tuturi tuothe twathe Mwathani ndukuhunja o Kenya iki Mwathani ukuhunja tuturi tuothe twathe muthinjiri mwega Jehova Ngai kimahuthiria rugendo ruru Mwathani makiria ma mothe kumahingiria kiria meririirie Ngai makiria ma mothe kuharurukia hoti muingi muthamaki makiria ma mothe wega muingi Ngai wakwa umaikarage hakuhi kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo naguo uru wothe ithe witu wa matu-ini uria ungikorwo haririirie muthamaki mwega ni mundu kindu kana undu Mwathani Baba maharaganagirie muthinjiri mwega watwira ithe witu wa matu-ini ati wina uteithio winaguo iguru-ini ritu Mwathani wa mitamaio ino iri muthinjiri mwega irugamite Baba gatagati-ini ka muthamaki wa thi nayo mitamaio ino iri muthamaki ni akuhangirwo matawa muthinjiri munene namo maguta ni maraima haha Baba merekeire Jehova hari aira haya muthamaki wa muoyo mitamaio ino muthamaki wa muoyo ni tondu ni watwariria muthenya wa umuthi yukite ihinda ritu muthinjiri mwega iroruta maguta muthamaki wa muoyo ikurukagirira aira aya eri Mwathani niyo Bishop John Githire na Reverend Rachel Akuria Mwathani mwega maikurukiriro Baba ni maguta maya Jehova uhotani waku ni uria onekanaga Ngai riri waku ni uria onekanaga Ngai uthinjiri waku Mwathani ndugataukikana ndukamenyekana Mwathani tondu niwe uraruta wira uyu Mwathani gutari mundu urauruta muthinjiri mwega wira uyu ni waku Ngai wa muoyo ni warawambiriirie Baba na nowe uroka kurikia mutura muoyo nikio twage kwenyiria rucini rwa umuthi tugigucokagiria ngatho muthamaki wa thamaki ona ni undu uria Ngai witikiritie kiugo giaku Baba toguo giatwariria thiini wa Zakaria 5 Mwathani uhoro wa uria ibuku riebiraga riera-ini muthamaki wa muoyo na nituonete undu ucio muthinjiri munene ibuku rikibira riera-ini muthamaki wa muoyo uhoro uyu uraiguika riera-ini muthamaki wa muoyo o rucini muthamaki wa muoyo o hwaini muthamaki wa muoyo ni thengio ni gutuma ihinda riu ritukinyirire muthinjiri Zakaria ni atuhingira muthenya wa umuthi tuonete uhoro wa Mwathani ukibiririka riera-ini muthamaki wa muoyo na ni thengio ni tondu wa undu ucio kigongona kia matu-ini nikio tutangitigithiria gucokeria ngatho nikio tutangitigithiria gukwambararia nikio tutangitigithiria gukwenyihiria nikio tutangitigithiria gukwanirira ati we niwe uria uturaga tene na tene we muira wa maroho maitu we muira wa mĩĩrĩ no itu o ino uratwirire ni igongona Mwathani ni hekaru ya kuruta magongona maria mangitikirika turokirutirwo igongona muthenya wa umuthi riria rigwitikirika mbere-ini yaku riria rigwitikirika nja-ini ciaku riria rigwitikirika muthamaki wa thamaki nigetha iguru riturutire wira tondu ni twerwo atiriri ati niwe watumana watwira twithiire uguo noruguo watwira muthamaki wa thamaki naguo hinya wa gutoria kigongona kia matu-ini umaga kuri we muthinjiri munene nikio twakwambararia rucini rwa umuthi nikio twagutugiria rucini rwa umuthi nikio twakunenehia rucini rwa umuthi tugira kigongona kia matu-ini reke twaguoho muthinjiri munene reke tunyihe kigongona kia matu-ini reke we utugire munene wa nene reke hinya waku wonekane ithe witu reke utorania waku wonekane muthamaki tutitoragie ni undu uria turi na hinya niguo ndiko thiini wa ibuku ria Samueli 2 maigaga ati tutitoranagie ni undu uria turi na hinya tutoranagirio niwe kigongona matu-ini muthenya wa umuthi muthinjiri munene twi haha turugamite mbere-ini yaku Ngai ni tondu wa wira uyu muthinjiri munene
tigueta migambo na tugathikira migambo tukiri haha ni undu wa wira muthamaki ni undu wa ria ngimekoigwa migambo baba makuhiririe hema yaku Ngai wakwa o ino ya gutunganwo muthinjiri munene o ino haririirie no gathagathaga ni undu wa gutunda muthamaki ni undu wa kwenda kirindi giaku Ngai Johana 3 igatwira ati ni tondu aria wendire kirindi gia guku thi warutire muruguo wa mumwe na nigetha kia tukure na tuhonokie ndoigana kumucaira ne umwe na nikio muthamaki twe mbere-ini yaku twe nyumba-ini yaku Ngai tuitururia na muthobi waku ne tuguthera muthinjiri mwega tweke maundu mega na motugi mwathani tugitire tuirigire tumenyerere no tuhithe no turithie mwathani andu twe mbere-ini ciaku muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo na hinya wothe uria wihandaga iguru ria wira waku mwathani hinya wothe uria wiambararagia iguru ria wira uyu mwathani wa muoyo wambiriirie na nowe wakurikia mwathani baba roturio ni wira watunua twaira aya eri mwathani muthamaki wa muoyo watwira atiriri ati mwaki uriumaga kanua ukarikia kunina maroho maria menda gwika uru baba ni tukwenda ku experience mwathani muthenya wa umuthi muthinjiri mwega niwe watwariria na niwe watwira Ngai tugithie na mbere baba na nyumba yaku muthinjiri mwega tugithie na mbere na tungata waku kigongona kia matu-ini tukimenya ati we niwe wi mbere-ini itu mwathani muthenya wa umuthi kigongona kia riri thiini wa ritwa ria mwathani Jesu Kristo twahoya ona twagucokeria ngatho twairigire na roirigoro mwaki wa roho mutheru tugerie na thakame ya Jesu Kristo tutungatira na tungatoro kuona wagereire muthenya wa umuthi twe mbere-ini yaku tondu niwe wi wira-ini mwathani thiini wa ritwa ria mwathani Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Na wira wa Ngai uria twihokeire muthenya wa umuthi tutongoretio ni hinya wa Ngai tutongoretio ni roho mutheru ni twaririo wega biu na twerwo tweherie guoya thiini witu ni tondu o mundu ni ndukarugama tondu ha twerwo ni uhoro wa aira eri gutumwo kio uhonokio wa muthuri waku niguo ugakurugamia no gukorwo na hindi ria mugutumwo muri eri kuringana na Luka 10 mutigotumwo na muthuri waku ugutumwo na mundu ungi na kuoguo ni mundu arutire honokio wake wira twe thiini wa nyumba ya Ngai Ngai amurathime tugithie na mbere amen. Worship.
Renge
Ushindi Bwana, ushindi, ushindi Bwana, ushindi, ushindi Bwana, ushindi, ushindi Bwana. Inya bonene akam
Kristo kwina inya monene Thakame ine ya Yesu inya monene Thakame ine ya Yesu Kristo kwina inya monene Thakame ine ya Yesu Otonya monene Thakame ine ya Yesu Kristo kwina Otonya monene Thakame ine ya Yesu Wendo monene Thakame ine ya Yesu Kristo kwina wendo monene Thakame ine ya Yesu inya monene Thakame ine ya Yesu Kristo kwina inya monene Thakame ine ya Yesu
kwa ngoma ona ndũgetigĩre tondũ ũhoro wa gĩkuũ onene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa matũũra ngũgoocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetigĩre tondũ ũhoro wa gĩkuũ Ngai wakwa ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetigĩre tondũ ũhoro wa gĩkuũ Thank you, Lord. Nĩtwagwĩtigĩra mũno na twakwambararia mũno Ngai witũ. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Kawangware Theophilus Church na twĩ gũkũ Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha tũrongorie rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mwena-inĩ wa online. Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici kũnyitĩrĩire wĩra ũyũ. Pastor Lucy na timu ĩrĩa ĩkwĩtongoretio nĩ Pastor Moai twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ matungatĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwene hinya. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ TV-inĩ. Ona twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ online. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marathime. Ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo hinya na wega waku Mwathani wonekane igũrũ rĩao. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia arĩa mokĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa mokĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mokĩte. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marwarĩte nĩ mahonetio. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũrĩithia andũ aku na nĩ tondũ wa kũmarathima. Matungate no meke wega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ na mũrĩ athaka mũno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na nĩ mwatongoria wega na no wega mũkinyĩre hau mũkinyĩire. Mũtiuge ameni. Kandoiga mũrĩ athaka mwarakara. Mwathani arogocwo na nĩ mũkwĩbangĩte wega tondũ no tũrakĩrorera na Ngai amũrathime mũno mũno. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 10 kamũra-inĩ ka mbere. Ndari 10 kamũra-inĩ ka mbere. Na arĩa mekũrĩa thutha nĩ mokoke ite ici ciĩ mbere. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre nĩ kuga nĩ ũrona biũ na nĩwe ũbatiĩ gũgĩikarĩra. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna gũka ite ici cia haha mbere. Arĩa megũka thutha moke nao makĩihũrĩtie na kũu. Ndũkona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre wage gũgĩikarĩra nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩwe wĩhokeirwo gĩtĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa gwathĩka. Ngai amũrathime mũno.
Amen, amen. Mandiko maroiga thĩinĩ wa Ndari 10 atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthondekere tũrumbeta twĩrĩ twa betha, ũtũthondeke twĩ twa gũturwo, ũtũtue twa gwĩtaga kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, kĩũngane ona twa gwĩtaga andũ me hema-inĩ ciao rĩrĩa mekũgwata rũgendo. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatatũ, na rĩrĩ tũrumbeta tũu twĩrĩ twahuhwo, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgecokanĩrĩria harĩwe hau mũromo-inĩ hema ya gĩtũngano. Mwathani arogocwo. Twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, ona korwo nĩ tũcereirwo kũingĩra kũrĩa studio main, Ngai witũ no mwĩhokeku. Internet nĩ werehire thĩna, kwarũra no Ngai no mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa mũgambo ũrĩa we ũiguaga. Mũgambo ũcio ũiguaga rĩ, ũiguaga atĩa? Mũgambo ũcio ũiguaga rĩ, ũmenyaga atĩa? No ũtaũkagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkĩragia gĩgakũringaringa gĩgakwĩra arahũka? Nĩ mũgambo ũrĩkũ ũyũ ũgwĩtaga na ũgakwĩra nĩ mũthenya wa Sunday na nĩ ihinda rĩa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai? Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa wĩtanaga andũ nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ti hĩndĩ wambĩrĩria. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, kũrĩ matũ marĩa maiguaga mũgambo ũyũ na makaũnyita. Matũ marĩa maiguaga mũgambo ũyũ nĩ matũ marathime nĩ Ngai. Musa erirwo nĩ Ngai, thondekithia tũrumbeta twĩrĩ, na tũrumbeta tũtũ rĩthia kũrũgama natuo magomano-inĩ ma njĩra. No tũrumbeta tũtũ wahuha, reke andũ magateng'era magathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩgetha marutĩre Ngai wao magongona na marute wĩra ũrĩa Ngai witũ amahete. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩcokanagĩrĩria nĩ tondũ wa mũgambo ũyũ wa karumbeta. Karumbeta gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkaringithania na ũhonokio ũrĩa ũhonokete. Mwathani arogocwo. Ngwenda gũkaringithania na kumbũra kũrĩa umbũraga no kũiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo ũrĩa waiguire ũgĩkwaũra, ũgĩgũthura, ũgĩkwamũra, nawe ũkĩyaũra na ũgĩtigithũkania na maũndũ mothe moru, ũgĩtigithũkania na maũndũ mothe ma waganu, ũgĩtigithũkania na maũndũ mothe ma rũmena, ma rũitho, ũkĩigua he mũgambo ndaigua na nĩ ndoima maũndũ-inĩ meho na ndahota kumbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio ndũtigithĩirie ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũgambo ũcio ndũgũtigithĩria matũ-inĩ maku gũkwarĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Hema-inĩ ya gĩtũngano andũ mahuhagĩrwo karumbeta nĩgetha macokanĩrĩre, na andũ mecokanĩrĩrie mathiĩ makaigue ũrĩa Ngai witũ arenda, na mathiĩ makerwo kuma kanua-inĩ ka Musa ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte na ũrĩa arenda andũ maikare. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũkenera Ngai ũyũ ũkũhete matũ ma kũigua, ũyũ ũkũhete ngoro ya kwenda gwathĩka, ũyũ ũkũhete ngoro ya kũgwatĩrio ũndũ ũcio, atĩ karumbeta gaka nĩ kahuhirwo na nĩ kahuhagwo, na kahuhwo gwakĩa ũgeragia gwĩka ũndũ ũngĩ ũkaremwo, ũkaigua hihi ũmũthĩ ona kwĩna mbura nene, ona kwĩna ndoro nyingĩ, he karumbeta kahuhe na nĩ gagũcokanĩria andũ nyũmba-inĩ ya Ngai, no nginya athiĩ nĩgetha ngaigue ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Karumbeta kau ũhuhĩirwo, Bwana asifiwe sana. Karumbeta kau ũiguĩte gatikũhĩtithĩtie njĩra, kena mũgambo mwega tondũ gakwerekeirie hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha wĩyoere kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Musa agĩathwo nĩ Ngai akĩrwo Musa, thondekithia tũrumbeta twĩrĩ. No tũrumbeta tũtũ rĩ nĩ twa kũhuha nĩgetha andũ magecokanĩrĩria, nĩgetha andũ magatũngana, nĩgetha andũ makagĩa na kĩũngano kĩamũre. Na wa andũ arĩa maigua karumbeta gaka nĩ mataũkagwo na makamenya kau karumbeta ai
gaka rĩ ti ka mũthamaki, gaka nĩ ka mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Musa, gaka nĩ ka mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Isaia, gaka nĩ ka mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia, gaka nĩ gagũthiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha tũkarie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Karumbeta karĩa ũiguire nĩgetha warahũke nĩko gatũmĩte ũikarĩre hau ũikarĩire. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa matũ maku kũigua karumbeta no gataũkwo karumbeta kau gakwerekeirie kũ na karagũkinyia kũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mĩgambo, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa tũtongoragio nayo haha nĩ Pastor Mwai ya nyĩmbo. Ngona mĩgambo ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mĩgae na ndũngĩinĩra mũgambo-inĩ wene, kana tiguo? O mũndũ nĩ oĩ mũgambo ũrĩa wakĩkaga atĩa. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩina tena tiwe ũngĩina bass, kana tiguo gũthiaga. Ndiũĩ mũno ũhoro wa music, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mainaga nyĩmbo iria nyine, no Ngai no agĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũigua tũiguaga ũkanyi tondũ nĩ wendete ũndũ ũcio. Mũndũ wendete ũndũ aiguaga akanyita, kana tiguo? Ewe Pastor Lucy nĩ ũĩ kũina? Nĩ kũgeria ũgeragia. Mwathani arogocwo. Uga ĩ nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mĩgambo ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mĩgae. Na nĩ ũigua mũndũ akiuga atĩrĩ, hĩ, na mũgambo ũcio wa bass nĩ mwega. Mũndũ ũcio ena mũgambo mwega wa bass, mũndũ ũcio ena mũgambo mwega wa tena, mũndũ ũcio ena mũgambo mwega wa oto. Nĩ harĩ ĩngĩ? Soprano. Hĩ, kamũrĩa soprano inyuothe. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ĩyo nĩ ĩkũrĩkanaga ũkamenyeka mũndũ ũcio nĩ wa soprano, mũndũ ũcio nĩ wa bass, mũndũ ũcio nĩ wa oto, mũndũ ũcio nĩ wa tena, ũrĩa gĩkoragwo ĩgaĩtwo. Haleluya. Nako karumbeta gagũkwerekeria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ karĩ mũgambo wako, no kĩrĩa karehage thĩinĩ waku nĩ kũnyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrokorwo ũtarĩ fair na karumbeta nĩ gekire atĩa? Na nĩ ũiguire mũgambo ũcio nĩ ũragwĩta na he harĩa ũrakwereke, wambagĩrĩria kũnyita thimũ ũguo ũrore kana harĩ mũndũ ũngĩringwo nĩ tha atũme ka M-Pesa, ũkageria kũhũrĩra mamu wanyu ũmũrie kũhana atĩa, ũkona ndaroya, ũkageria kũhũrĩra your brother, ũkageria kũhũrĩra your sister. Rĩa mũico rĩ ũgakoraga he mũndũ ĩ wahũrĩra wamũria ngwendaga gũkũria kana no ũhote ndũroimũka, tondũ mũgambo ũrakũgia na mũgambo ũcio harĩa ũrakwerekeria no nginya wathĩke. Mwathani arogocwo. Gũkena na kũrathimwo Ngai ekũndeithagia nĩ andũ arĩa mathĩkagĩra mũgambo wake. Na we wathĩkĩire mũgambo wa Ngai wa gũcokanĩrĩria hema-inĩ ya gĩtũngano, ĩtĩkia wĩ mũrathime hamwe na nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkia wĩ mũrathime na ũkaheo kĩheo gĩa gũkũrana mũgambo. Bass ĩyo rĩ, bass ĩyo nĩ ya mũgithi, aca ti kũu. Tena ĩyo nĩ yaku? Tena ĩyo nĩ ya maruga marĩa matagĩrĩire, aca ti kũu. Bwana asifiwe sana. Soprano ĩyo, ayayayaya, ĩyo soprano nĩ ya kĩgongona-inĩ, kũu nĩkuo ndore. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe matũ ma kũigua mũgambo wake na kũwathĩkĩra, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai wathĩkĩire ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Nĩ mũgambo wa Ngai wathĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tarora baba witũ tarũgama, toka hanini. Ukahaha nini baba witũ. Bwana asifiwe sana. Lorai mũthuri ũcio wega. Tiga nĩ mũgambo wa Ngai ti mũtugo gũkaga kanitha na gambuti. Mwathani arogocwo. Rora kanitha ũguo. No mũgambo ũyũ wa Ngai ndũrareka mũthuri ũyũ wa cono. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania kwĩna maĩ mahana atĩa bara, gũtiramakania kwĩna ndoro ihana atĩa bara. Nĩ ũngĩ ndĩrarora mĩrĩ ndũrĩ na gambuti we, kana nĩ kũhura ũhurire. Tuoka harĩa twakora andũ makĩhura na menya aya nĩ mĩgambo ya Ngai maiguĩte. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio wa Ngai nĩguo gũthagathagagia, ũgatũma nginya wĩke maũndũ extraordinary, maũndũ ũteka. Ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ mũrĩ mwamũna na gambuti, ona no ngamũĩ nĩ arĩ kĩmenye yu mũthĩ nĩ arĩ gambuti. Mwathani arogocwo. Ikara thĩ baba witũ. Bwana asifiwe sana. Ũmenye mũthĩ nĩ arĩ. Mũgambo wa Ngai ndũheaga mũndũ kĩhurũko. Mũgambo wa ũhonokio ndũheaga mũndũ rest. Mwathani arogocwo. Twambatania harĩa na mũthoni na twana twake, ngarora ngona gaka kana kena ndoro, no tiga mani mũgambo wa Ngai aya matingĩũka kũ. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana tũranyitanĩra. Mũgambo wa Ngai nĩguo kwarahũraga
na nduguteaga mugambo wa Ngai nduguikagia irima mugambo wa Ngai nduguikagia kiara-ini mugambo wa Ngai ukwerekagĩria haria hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhĩtũkagĩra handũ ũkaigua na icio nyĩmbo ona irĩ cia kĩgoco kaĩ kũu irainĩrwo gũtirĩ na mugambo wa Ngai ũkaũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ugoka ũkĩte straight nginya harĩa mugambo wa Ngai weka atĩa. Tareke ngĩkwĩre waigua mugambo wa Ngai cokeria Ngai ngatho nĩ kũũtaũkwo, tondũ ti andũ aingĩ marataũkwo nĩ mĩgambo ya Ngai mahinda marĩa tũratũra. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ maraigua mĩgambo ya andũ makamĩrũmĩrĩra, andũ aingĩ nĩ maraigua mĩgambo ya mbugĩrĩrio makamĩrũmĩrĩra, nowe matũ maku nĩ maiguĩte mũgambo mwega na matũre maiguĩte mũgambo mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matũ maku na bamĩrĩ yaku na andũ aku othe matũre maiguĩte mũgambo mwega wa karumbeta wa gũcokanĩrĩria andũ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, nĩgetha tũkũririkanie tũkwĩre Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no aroka na nĩ aragĩra kanitha, ũikare wĩtheretie. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũgambo wa Ngai utumaga bagi ici tariu Pastor Mrs Gitau to kolegi hatingiaga karatu piengi tondu aramenya kawa ngware kwindo korwo ti mugambo wa Ngai aiguire ndangiuka angiuga gukire na mbura na kwina ndoro. No ucio mugambo ndukuheaga kihuruko, no cio mugambo niguo twathikagira na niguo nawe wathikagira, na wathie na mbere na gwathikira mugambo uyu ni ugutobora na ni ugutwikania kiriti kia nduma, ni ugutwikania mathina maingi ni tondu wa mugambo uria uiguite na ni tondu wa kiugo kiria gigutongoretie thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Tutahugukira mundu ucio mwinake tamuri we ni mugambo uiguire tamurore kuguru wikirite turato turiku. Bwana asifiwe sana. Angimokaga nginya na tutamba twa kuhura ki iratu ndo kana maoka na iratu pia cigana kana angimakohiga muno magikira gambuti ta babawi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mugambo wa Ngai ni uri murigo waguo na ni uri thogora, tondu ona kungiura wiguite mugambo wa Ngai ukinyite haria ndungico, tondu mugambo ucio hena uria urenda wike na hari undu umwe tu ngwenda gukwira mugambo wa Ngai ni uguikagia kigeranio-ini. Ungiaga kuwathikira ukoragwo gwite kigeranio kia Ngai. Kwa hivyo jihadhari sana kwaga kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira. Mwathani arogocwo. Tareke tucokere kamraini ka mbere tondu riu ni twanyitanira nigetha tuthie wega. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthondekere tũrumbeta twĩrĩ twa betha, ũtũthondeke twĩna gũturwo, ũtũtue twa gwĩtaga kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli kĩũngane, ona twa gwĩtaga andũ mehema-inĩ ciao rĩrĩa mekũgwata rũgendo. Kamũra-inĩ ga gatatũ, na rĩrĩa tũrumbeta tũu twĩrĩ twahuhwo, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgecokanĩrĩria harĩwe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Kamũra-inĩ ga kana gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kahuhwo o kamwe, hĩndĩ ĩyo atongoria na anene a mĩhĩrĩga ya Isiraeli magecokanĩrĩria harĩwe. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, twĩcokanĩrĩirie harĩwe Ngai tondu nĩ tũiguĩte mũgambo waku. Twĩcokanĩrĩirie harĩwe Jehova tondu nĩ tũtaũkirwo nĩ karumbeta gaku, nĩ tũtaũkirwo nĩ mũgambo waku. Uga na hinya, nĩ ndaũkirwo nĩ mũgambo waku, nĩ tondu nĩ ndaũkirwo nĩ karumbeta gaku. Bwana asifiwe sana. Toiga ameni. O ũguo taũkirwo nĩ karumbeta, kwĩna ndoro, kwĩna mbura nene, noguo ũgũtaũkwo nĩ karumbeta ga gũka kwa Mwathani, noguo ũgũtaũkwo nĩ karumbeta karĩa gekũhuhwo ka wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa twĩcokanĩrĩrie ariũ na ithe witũ, tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, tondu nĩ kũrĩ tũrumbeta tũingĩ mũno tũkũhuhwo, nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ mũno ekwario, no ĩgũkorwo
ya kuhurunja ng'ondu, igukorwo ya kuhurunja rũũru rwa Kristo. Menyerera matũ maku matikaigue mũgambo wa gũkũhurunja ume njĩra-inĩ cia Ngai. Mĩgambo ĩrĩa ingĩenda tũigue, riboti iria ingĩenda tũnyite nĩ cia karumbeta karĩa karahuhwo nĩgetha gacokanĩrĩrie kanitha wa Ngai. Matũ-inĩ maku ndũkametĩkĩrie gũthikĩrĩria mĩgambo ya gũtũma ume wega-inĩ wa Ngai, tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ona nene maigua karumbeta kau, maandĩko maroiga mecokanagĩrĩria magathio harĩ Musa, tondũ nĩ mataũkagwo Musa nĩ arĩ na kĩrathimo, Musa nĩ aragĩrio nĩ Ngai, Musa nĩ arĩ na ũtungata mũnene, matiaiguaga thĩna. Mwathani arogocwo. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ endithia matũ maku kũigua mũgambo mwega umanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano. Ningĩ mwahuha na mũgambo mũnene mũno, andũ a iraro cia mwena wa irathĩro, Bwana asifiwe sana, magwate rũgendo rwao. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ningĩ mwahuha na mũgambo ũcio mũnene mũno hĩndĩ ya kerĩ, andũ a iraro cia mwena wa gũthini magwate rũgendo rwao. Tũrumbeta nĩ kũhuhwo tũrĩhuhagwo na mũgambo ũcio mũnene mũno rĩrĩa mekũgwata ng'endo ciao. Mwathani arogocwo. Ũguo karumbeta gaka kana mũgambo ũyũ nĩ gũkwarahũra ũkwarahũrĩte ũkanyita rũgendo, na rũgendo rũrũ ũnyitĩte ĩtĩkia rũrĩ na mathĩna maingĩ, rũrĩ na maruo maingĩ, rũrĩ na nyamũ ndĩani, kwĩna marima njĩra-inĩ icio. No tondũ nĩ ũiguire karumbeta ndũrenda gũcoka na thutha, tondũ rũgendo rũrĩa ũnyitĩte nĩ rũgendo rũritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũiguire karumbeta na nĩ warahũrirwo kĩraro-inĩ gĩaku, nĩ warahũrirwo gĩtanda-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũiguire karumbeta. No ũgĩũka ũgatũngana na bikibiki ĩgakũhĩtũkĩra haha, ĩgatigwo na gĩcere kĩa nguo, ũgetha cuka ũkoiga nongo, tondũ mũgambo ndũragũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkarũgama barabara-inĩ ũguo wĩnyitanĩirie wetereire ngari, mana wĩna gathikati ka white na gacati ka white ta David. Mwathani arogocwo. Kĩbathi gĩgoka gĩa City Hopper gĩkagũtha karima ta ũkahũrwo na tũmaĩ. No tondũ mũgambo nĩ mathĩna marĩa tũtũnganaga namo kĩ, tondũ mũgambo nĩ ũiguire, ũkarora cati ũguo karakara, ũkamĩrora rĩngĩ ũkarakara, ũkarora na thutha na kũrĩa ũkumĩte, waririkana kwanyuma na kĩbaũ, no rĩhaga 10 na 10 nĩ rĩa gũcoka, we ũgoka kani ũkoiga nĩ mekũ understand. Tio nĩwe ũiguire mũgambo na nĩguo ũrakũhatĩrĩria ũtigire nĩ wakinya harĩa wĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũthiaga kuma ũyũ mũgambo no nginya mũwathĩkĩre, ũgakinya stage na gwaku nĩ haraihu, nĩ na hakabiria, ũgacuka harĩa mwena ũrĩa wa Naivasha Road. O rĩrĩ wacuka na ũrathondeketwo njuĩrĩ ya ngirisi igĩrĩ ira. Bwana asifiwe sana. No kenjwo kati, no kenjwo butu ta Rebeka nĩgetha ũke kani. Bwana asifiwe sana. Mbura ĩkerana nĩ hĩ, ũkageria kwĩhumbĩra na rũhĩ, na ũrehumbĩra na rũhĩ ũteng'erete nako na kũrĩa mũgambo ũrĩ. Macio nĩmo mathĩna marĩa tũtũnganaga namo, na wetĩkĩra kũũmĩrĩria mathĩna macio, ũkinye hema-inĩ ya gĩtũngano, no ũkwĩgwatĩra kĩrĩa igũrũ rĩrekereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũtũnganĩte namo njĩra-inĩ, ndũkamakio nĩ maruo marĩa ũtũnganĩte namo njĩra-inĩ, tondũ mũgambo ũrĩa ũiguĩte ndũkũhĩtithĩtie njĩra. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte ũkwerekeirie hema-inĩ ya gĩtũngano, na hema-inĩ ya gĩtũngano nĩho Ngai arenda ũtigĩrĩre nĩ waingĩra. Mwathani arogocwo. Wĩiguĩre ũrĩa Ngai witũ arenda. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ twanyitanĩra. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ mũgambo ũiguire, niĩ ti niĩ ngwĩtire. Ũkire na mathĩna na nĩ wakinya, kĩharĩrie wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mokaga nĩ andũ aigana mũndũ mokire na bĩa njiganĩru na ngari nĩ ihaicaga hĩndĩ ya mbura. Toya guoko hau, mũtirenda kuoneka. Okire na bĩa njiganĩru cia haica nĩ thĩna wa, tondũ kwĩira githĩ bĩa ndĩhaicaga Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ng'endo, nĩ mathĩna marĩa tũtũnganaga ma ng'endo, no nĩ mahũthũ.
nĩ kũrĩ na mathĩna mangĩ maritũ mambĩtwo mbere itũ nĩ Saitani, no tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo no tũkũmahĩtũka na no tũkũmarũga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania kĩraro gĩaku kĩhana atĩa, gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũgerete ĩhana atĩa, ta atĩ mũgambo ũrĩa ũiguire wĩ mũgambo wa kĩrathimo, ũiguire wĩ mũgambo wa gũkuohora, ũiguire wĩ mũgambo wa ũteithio wa ũtũũro waku nĩgetha ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ mokĩraga makeharĩria, atumia makeharĩria o rĩrĩ ekĩra pamu rĩ, no ya gacukari akona mũthĩ ngwendaga kũrĩa ngima thaa ici na ndũgathiĩ ũtandugĩire. Mwathani arogocwo. Ndũgathiĩ ũtekĩte atĩa, na tondũ ndimenyaga mũthia gwĩka atĩa tũnitha tũu twanyu nĩ ũtige wa nduge na nĩ thaa 4 na nĩwe gũka gũtongoria rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũiguire mũgambo rĩu ũkarigwo rĩu nĩ wa mũthuri kana nĩ wa kanitha. Wĩkaga atĩa? Hau githĩ tiyo kĩũrĩa wĩkaga, tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ kĩgeranio kĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũigua mũgambo nĩ kwega, no nawe wĩtĩkĩre gũtũngana na challenges. Ũgĩgakinya harĩa ũrerekerio nĩ Ngai no nginya ũtũngane na igerio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kana timo maũndũ marĩa matũkoraga nĩmo. Mwathani arogocwo. Wahota gũtua kuma na nyũmba wĩharĩirie wega tondũ nĩ ũiguire ũgatũngana mamu wanyu na rĩthũkĩte ihenya. Na mwarĩ wa nyũkwa rĩ, ndoka ngũmenyithie ũtanathiĩ kanitha, mwarĩ wa nyũkwa tareke tũingĩre na hau twambe nyambe ngũhe igĩrĩ. Ũkĩrora thaa nĩ thathi. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũciari nĩ ekire atĩa, no kumĩre ũndũ o wothe, no macio nĩ maũndũ mahũthũ maitũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ marikuo ma andũ arĩa maiguĩte mũgambo wa Ngai, mũgambo wĩna ruo, mũgambo wĩna thĩna, mũgambo wĩna ũritũ. Bwana asifiwe sana. Magerio maritũ, no gatagatĩ-inĩ ka magerio macio mothe Ngai ũrĩa twendete nĩ egũtũhonokia kũrĩ mo, tondũ mũgambo ũrĩa tũiguĩte nĩ wake. Mũgambo ũrĩa we ũiguĩte nĩ wa Ngai witũ, mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ wa Jesũ Kristo. Ũguo naguo karũhuho rũhana atĩa, Ngai ekũreka ũhĩtũkane na ruo, atigĩrĩre nĩ wakinya hema-inĩ ya gĩtũngano, wĩgwatĩre ũthamaki wa Ngai, wĩgwatĩre hinya mwerũ, wĩgwatĩre kuohorwo, wĩgwatĩre kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire itũũra rĩa Kamae na ndeciragia hihi ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ gũtungata, mũtumia ũcio nĩ ekũnjiguĩrĩra tha ahe tigiti. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo nake aharĩte kũngĩra, no ũtungata nĩ twatungati na tũkĩhoya mũno. Na irio ya Kamae, Kahawa West kwambata ũguo Kamae barabara ĩtathondeketwo. Mũthenya ũcio nĩ ndahoire andũ aingĩ mũno barabara-inĩ na andũ nĩ mamenyaga mũtungatĩri, na ndiĩ mamenyaga atĩa. Hoera mwana ũyũ wakwa nĩ ararega thukuru, hoera mwana, na tũkĩhoya no ndirĩ kĩndũ mũhu. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ngũthiĩte gwake ona tũmaĩ twa kũnyua nĩ thĩna. Warora thimũ, nĩ kwĩ hĩndĩ thimũ yagaga arata, ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo. Ũkarora ũguo kaga mũrata ona ũmwe, ngĩrora ngĩona hatirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩhũrĩra nĩgetha akĩnjikĩrie hihi cia bĩa. Na hau Kahawa West rĩ ndaikaraga Zimmerman, harĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirie, harĩa cooperative. Rĩu ũgĩtara kuma Kahawa West gũcukĩra hau nĩ handũ haraihu mũno. Ngiumĩra ũguo hũtĩte na ndiĩhingĩte na mĩnoga mĩingĩ na thĩna mũingĩ, ngĩũria Ngai rĩu rĩ, nĩ njĩke atĩa? Ndirĩ na tigiti wa gũthiĩ, nĩ njathĩkire ũrĩa ũnjĩrire, wĩra ũrĩa ũkũhete ndute nĩ njĩkire atĩa? Nĩ ndutire. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũinũka, na nginya ona nyũmba ĩyo ndĩrathiĩ, ndiũ ndĩrathiĩ kũrĩa kĩ. Ũira wa ma ona maĩ marĩ marenge, ũguo na gwĩthamba nĩ thĩ.
na neighbor witũ nĩ atahagĩrĩra maĩ akaiga hau na kĩraĩ tondũ nake ndarĩ matangi. Rĩu ndathiaga ngagucio tu kũkahora na Ngai agatigwo arĩ onga. No ndinakwĩra ũiye, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndinakwĩra ũthiĩ wĩke atĩa. Agĩũka agakora maĩ make ma karaĩ nĩ ta monoririo, akarigwo kwani maji yangu inaendanga wapi? Tondũ oi nyũmba ĩyo iriganĩtie ciothe ciĩma. Ũguo ndeciragia nyũmba ya mũthuri ũrĩa kana mwanake ũrĩa nĩ nenge kĩ. Mwathani arogocwo. No mũgambo ũrĩ oho na no ũrao na no ũrawathĩkĩra. Nĩndethambira maĩ ma neighbor we hakuhĩ wiki nginya rĩu mũthenya ũmwe akĩdecide maĩ matahĩrĩrwo kũingĩragia nyũmba kariko. Kwa mũnyaka wa Ngai rĩ karĩ ngiriro na gatiarĩ kairige, ũguo wathiaga ũgatahia na kacuku. Mwathani arogocwo. Ũgekĩra we ũgathiĩ ũgetha. Ũguo ndamaiga thĩiniĩ, ndamaigaga table room o haha ũguo kakorido-inĩ kabaranda-inĩ rĩ. Githĩ mũtiĩ gwĩ tũbaranda tũhonoku. Karĩ kau kahonoku ga gũteithia mũndũ wa Ngai ihinda rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ũgagĩtahia maĩ na kacuku, ũgekĩra karaĩ-inĩ we ũgathiĩ ũgethamba. No koimĩra, no kiumĩra andũ makona ndugu wĩna riri mũingĩ mũno wa Ngai. No thĩna ũrĩ o ngoro tondũ maĩ wĩthambire na ma neighbor na ndo. Rĩu kũu nĩ ta kũiya kana nĩ ta kĩrathimo. We ũngiuga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũngiuga nĩkĩ? Taria imũnjĩre nĩkĩ kĩu. Pastor Lucy nĩkĩ kĩu? Ti kũiya ndĩkĩrĩ mũhonoku nĩ maĩ nĩ ma Ngai. Maĩ akĩrĩ ma Ngai atakĩrĩ ma. Kwĩ hĩndĩ wĩkoragwo ũkĩiya ũici mũhono. Ngai witũ arotũteithia. Mũgambo nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ thogo, nĩ ũrĩ thogora. Na kĩgeranio gĩothe kĩa mũgambo ũrĩa ũiguĩte, ĩtĩkia Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mũtugi. Rĩu ndĩ harĩa ũguo kahũa nĩ thaa 4:30 itigĩtie kĩndũ kĩnyinyi cia ũtukũ. Ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa. Rĩu nĩ ndore nakũ. Ngĩtũngana na mwanake ũmwe wa gwitũ nake akiumĩra wĩra wa kĩbarũa. Ũtondoiraga. Nĩ ndamuonetie Reverend Lecho. Akĩnjĩra gĩthire witũ. Na ithe ti wĩtĩkia narua. Tondũ rĩu no ona hagũthi kũrara we ũreciria rĩu mũndũ ũyũ ngũmwĩra tũthi tũrare gwaku. Tondũ nĩ kwĩhire. Akĩnjĩra ndĩndakena nĩ gũkuona brother. Reke tũingĩre harĩa twambe tũrĩe. Ngĩmwa no getĩkia nahi. Mwathani arogocwo. Na nĩ bundi wa mĩako. Nĩ bundi wa mĩa. Na by then ngũcia marĩhagwo kĩndũ 250 hihi andũ a moko. Kana 150 ndingĩkĩririkana. Akĩnyingĩria kamũka kaĩ hau getagwo horizontal. Kahingũrĩtwo tene mũno. Tũkĩrĩa, tũkĩhũna, ngĩnyua cai. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ ndĩmwĩtie cia cai nyone bĩai kana arenda atĩa. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩ gĩtangĩko-inĩ kĩu. Na tondũ mũgambo nĩ ũiguĩte, mwene mũgambo ena njĩra ĩrĩa gwĩka atĩa. Ekũgera. Mwathani arogocwo. Na tũgĩtigana. We nĩ aranjugĩra ũhoro no ndĩrarora kana nĩ egũcoka mũhu. Bwana asifiwe. We ndũrĩ wakora wetereire kũrathimwo nĩ mũndũ akaga gũkũrathimwo ũkaigua ũru. Kamũtarĩ kĩrĩa mũtirĩ mwakorwo mwĩkĩra-inĩ kĩu. Nĩ ũgakoraga Lecho nĩ oka gũkuona no nĩ ũrarora haha ũguo kana nĩ egũcoka mũhuko-ĩ. Ũrore kana harĩ ũndũ eku. Na nĩ wega mũno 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 gũthiaga kuona mũndũ wa Ngai na kĩndũ tondũ akorwo ahota gũkorwo ehatĩka-inĩ ta ĩrĩkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo no kambĩrĩria kĩhunjio na ti wega kuonaga mũndũ wa Ngai moko matheri. No gĩtiraingĩra to ti kĩa hĩndĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ ũrĩ thogora na nĩ ũrĩ ruo. Ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mwangi wakwa agĩcoka mũhuko. Akĩnengera ciringi 50. Akĩnjĩra ũrĩa ndona ũkĩanganga haha buratharĩ. Ngwĩciria ona bĩa ya gũkinyia rero icambundũ. Ngĩmwĩra nĩ woiga we. Ngĩmũnengera bĩa. No harĩ ũndũ ũmwe wekĩkire. Mũthenya ũyũ ngĩkĩroka wĩra ndarĩ wĩra. Tũtũnganire nake Zimamania thiĩte ngĩmũria nĩkĩ. Niĩ Mayan Kolera nyandĩkĩte rĩ. Ngĩroka ira tondũ nĩndĩratukĩrĩirwo rĩ. Ira ndĩrakinyire nyũmba gwake. Nĩ wĩra wake atĩ arutaga na mĩako anga. Ndĩrakinyire thaa 5 agetigĩtie kĩ. Twatigana nawe rĩ nĩndĩrabuti. Kĩrĩu Ngai Mwathani karahĩtirie hihi. Ndirenda kũmuona atĩrĩ, ndirenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ruo rũrũ ruothe ũragerera rĩ.
uragerera nĩ tondũ nĩ ũranyitĩrĩire mũndũ ũiguĩte mũga. Bwana asifiwe sana. No nake kĩgeranio kĩa mũthemba wake wa mwanya, no Ngai witũ nĩ akĩmũhotanĩire. Ndĩraririkanire ũhoro ũcio, ndĩraririkana hĩndĩ mũtumia wa mũthuri ũcio arwarire na akĩhingĩrĩrio thibitarĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa kwaga ciringi 190. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ahũrĩire thimũ, mũhunjia Mwathani arogocwo, mũtumia wakwa rĩ, Ngai akĩnjĩra no ririkane wĩna thirĩ wake wa 50 na irio, ona ũkĩrega ririkane wĩna thirĩ wake wa 50 na irio cia harĩa kahawa. Nĩ mũrwaru kũhana Ngai rĩ, ke tũhoe ti mahoya. Rora kĩrĩa nĩ warĩ na thirĩ wake wa ciringi 50 na nĩ warĩire irio ciake ũtukũ. Ũguo ririkana. Ngĩmwĩra Mwangi, na rĩu wewe wĩna cigana? Tiria nacio gĩthirĩ. Arenda ciringi 190. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbeũ ĩrĩa ũhandaga rĩrĩa wĩ mũgambo-inĩ no ũrĩmĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo, Ngai no arĩkũrũgia na no arĩkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ nĩ magereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona. Andũ nĩ magereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, no tiga kũmaka. Ihinda rĩaku rĩa kũrĩhwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩaku rĩa kwambarario nĩ Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩaku rĩa gũtũgĩrio nĩ ikinyu. Kabegũ wahandire ona kaigana ciringi 50, ona kaigana tũmaĩ kana gacai ga kĩbaũ, kabegũ kau no gekũmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thimũ no ĩrĩhũrwo. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, hinya wa igũrũ ũkĩ ũkũhatũre na ũkĩ ũgũthengie ruo-inĩ rũrĩkũ? Ruo-inĩ rũu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana na arotũma mũgambo ũcio ũiguĩte, kiugo kĩu ũiguĩte gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mũgambo ũcio ũgereire matũ-inĩ maku ũgakwerekeria hema-inĩ ya gĩtũngano. Amũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na wamũkĩre ũtorania wa Ngai. Mbeũ wanahanda na ruo na maithori, amũkĩra magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ kwĩna hinya mwerũ, tondũ mũgambo ũcio ti njĩra wa kũhĩtithirie, mũgambo ũcio kwerekeirie o harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ngai nĩ arandũragĩra mũndũ. Haiya, Ngai nĩ arandũragĩra kĩ? Ngai nĩ arandũragĩra mũndũ. Ngai nĩ etagĩria mũndũ indo ciake. Indo ciaku iria ihurunjĩtwo nĩ ndaimono, Ngai witũ arogwĩtĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arokũrandũrĩra kũrĩa indo ciaku inyitĩirwo mĩgwate. Ngai ũyũ atuĩke wa gwathana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkanamake nĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Kamũgwanja? 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli gĩgũcokanĩrĩrio hamwe-rĩ, nĩ mũkahuhaga tũrumbeta na mũtigatũhuhage na mũgambo mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa ndĩrenda tũkinye thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Nao ariũ a Harũni acio athĩnjĩri Ngai nĩo makahuhaga tũrumbeta tũu, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ inyuĩ njiaro-inĩ cianyu ciothe tene na tene. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ariũ a Harũni nĩ athĩnjĩri. Ngai witũ aroreka tũnua twanyu tũhuhe tũrumbeta na aroreka matũ manyu maigue mũgambo wa Ngai. Ndamũgaithĩria wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ariũ a Harũni nĩ wathĩnjĩri Ngai. Karumbeta karĩa ndĩrahuha ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ karumbeta ga kĩrathimo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndohorithia njĩra ciaku ciothe iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ndakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Ndakuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũruta kĩoho-inĩ gĩothe kĩa mathirĩ, kĩoho-inĩ gĩothe kĩa mĩrimũ. Nĩko karumbeta karĩa ndĩrahuha.
ndi muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona ndagika-ini ino na ithaa riri ndaria kirathimo iguru ria ciana ciaku, ndaria kirathimo iguru ria muthuri waku, ndaria kirathimo iguru ria uturo waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndoiga muri arathime na muri ohore ni tondu ni muiguite karumbeta, na karumbeta gaka ni gagukuohora, ni gagukuruta ikundo-ini ciothe ukundikitwo ni uria muru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Riria mukumira ita-ini muritongoragio ni karumbeta ka Ngai, riria mukumira biacara-ini, riria muguthie mawira-ini muritongoragio ni mugambo wa Ngai. Hinya wa Ngai urogia iguru rianyu, kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya na utuku. Mutikaigue migambo ingi, iguai o mugambo wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, mugambo utacenjagia, mugambo utagarurukaga, mugambo mwega ukwerekeirie hema-ini ya gitungano nigetha wigwatire kirathimo. Uga ni nyamukirite wega wa Ngai, ni nyamukirite utugi wa Ngai. Uga na hinya, ni nyamukirite wega wa Ngai, ni nyamukirite utugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tarora moko macio maku uguo. Uga thutha wakwa, moko maya makwa ni marathime, matiguthinika hindi ingi, matikuhurunja hindi ingi. Maya moko makwa ni marathime, wira wa moko makwa ni murathime, na niguo mugambo uria ndiraiguira kigongona-ini nikio njitirwo ni mugambo wa karumbeta. Njuke therie moko maya makwa, njuke nyamure moko maya makwa, ate biacara ciothe nguruta, wira wothe nguruta ni ugutuika uteithio kuri nie na nyumba yakwa. Gutire biacara ngoige hune, gutire wira nguruta indo ciakwa ihurunjuke thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndi murathime nie tondu ni njiguite mugambo wa kunyingiria thiini wa hema-ini ya gitungano. Ngegwatira kiria Ngai witu arekereirie thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ngai witu aromuturia na mwike wega. Semeni amen. Ngai witu aromuririkana na mwike wega, na matu manyu maigue mugambo wa Ngai, ndukaigue mugambo wa kindu kingi. Mwathani arogocwo. Ndukaigue mugambo wa thu, ndukaigue mugambo wa ikeno, igua mugambo wa gukwerekeria hema-ini ya gitungano nigetha Ngai witu atungane nawe na atungane na mabataro na meririria ma ngoro yaku. Wi mundu muririkane, wi mundu murathime, tunyitaniire na aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari online na aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, twi thiini wa itura ria Kawangware. Mugambo ni umwe uria tukuigua wa Jesu Muriithi, na waigua ndukae kumia ki, ndukae kumia ki, ndukae kumia ngoro, tondu mugambo ucio kuigua ni ugukwerekeria kundu kwega, ni ugukumiriria wega-ini muingi, ni ugukumiriria irathimo-ini nyingi, na ni ugukumiriria utugi-ini muingi. Rucini nguthomaga kiugo thiini wa ibuku ria Kuherethu, ndaigua kiugo kia Ngai gikiritu muno na gikiega muno, ati kiria gitumaga Ngai arume andu. Bwana asifiwe sana. Makarathimwo na iria, makarathimwo na ng'ombe, makarathimwo na migunda, makarathimwo na irio cia kuria, no ati Ngai akamagithia wendo wa kuria indo icio ni tondu wa kwaga wega wa ngoro. Urogia na wega wa ngoro thiini waku, urogia no tugi wa ngoro thiini waku, thiini wa ritwa ria Jesu. Na maandiko mekugaga ati ni murimu muru muno, kwaga wega wa ngoro ni murimu mu. Bwana asifiwe sana. Rekei tutikage kugia na wega wa ngoro. Ugie na wega wa ngoro tondu ni kugia na wega wa ngoro ni kirathimo, no kwaga wega wa ngoro ni murimu muru muno utangihonwo. Na niki andu magithagio wendo, makagithio ratha ya indo iria mararima, makaremwo ni guciria. Ni kwaga wega wa ngoro. Urogia na wega wa ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Rugamai na iguru ndungata na ngombo cia wira wa Ngai.
Haleluya. Kwina hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwina hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwina utoria munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwina utoria munene thakame-inĩ ya Jesu. Irathimo nyingĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Irathimo nyingĩ thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Kũhithwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kũhithwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna wendo mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna wendo mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Pamoja na wewe pamoja nawe
twatembea nawe. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Pamoja nawe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka kawasawa nawe. Pamoja nawe, pamoja na wewe, haya ni kutema shaka sawasawa na wewe. Niongoze safarini, nichukue milango ya mbinguni, niingie nawe. Pamoja nawe, pamoja na wewe, mlango ni wa mbinguni, niingie na wewe. Nikaikie hodi Haki ya kwamba
Ungikorwo wi hau na ni uraigua mwiri waku uru ukanigetha tuhoe hamwe utugithiaga na mbere na nyimbo citu cia guthathaia Ngai. Ungikorwo wi hau na ni uraigua mwiri waku uru ukatuhoe hamwe. Thank you Lord. Thii na mbere na nyimbo cia guthathaia Ngai. Thank you. Nyaotaga Jesu, nyaotaga Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya, nyaotaga Jesu, nyaotaga Jesu, nake nyaotaga Jesu, nyaotaga Jesu, ithuĩ tũkĩhoya, nake nyaotaga Jesu, nyaotaga nake kũhonania, nyaotaga Jesu, Baba kũhonania, nyaotaga Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya, Baba nyaotaga Jesu, nake nyaotaga Jesu, nake kwambararia, nyaotaga Jesu, Baba kwambararia, Jesu nyaotaga Jesu, ithuĩ tũkĩhoya, nyaotaga Jesu, Baba nyaotaga Jesu, kwanĩra, nyaotaga Jesu, kwanĩra, Baba nyaotaga Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya, Baba nyaotaga Jesu, Baba nyaotaga Jesu, twamũthaitha, nyaotaga Jesu, twamũthaitha, Baba nyaotaga Jesu, na ithuĩ tũkĩhoya, Baba nyaotaga Jesu, Baba nyaotaga Thank you Lord. Tukuhoyaga
nĩ tondũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe Mwathani. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku mũthĩnjĩri mwega. Twamaneana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ũmaiguĩrĩre tha na ũmaririkane na ũmatoranĩrie. We ũgarũranagia mũtũrĩre na mũikarĩre wa mũndũ, garũrania mũikarĩre wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mokĩte nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno yao nĩ iguĩte ũũru. Aya mokĩte nĩ tondũ nĩ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Jehova, we ũhonanagia ndari ya kũhona, we wohoranaga ndari ya kuohorwo, we ũteithagia ngoro cia andũ aku. Teithia ndungata ici marũĩrĩre ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rekeo maigane maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. We ũiguaga tha, gũtiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ mathĩna marĩkũ ma mwĩrĩ, no tondũ nĩ ũteithagia andũ aku ndaria kũhona, tondũ nĩ ũhonanagia ndaria kũhona. Njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Ndarekereria mwĩhoko harĩ ngoro cia andũ aya, ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. He ngoro cia andũ aya mwĩhoko, he ngoro cia andũ aya kũiganĩra, he ngoro cia andũ aya gĩkeno, he Ngai kĩgongona kĩa ngoro cia andũ aya thayũ. Na tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku, karumbeta gaku gakĩhuhwo, kĩrĩa magĩrire hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ kuohorwo mĩrimũ-inĩ. Twoigane mohoretwo, twoigane mohoretwo mĩrimũ-inĩ, twoigane ahonie, twoigĩrĩria mĩrimũ ĩno yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga tũrĩ ahonie na tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mathĩrĩirio mĩrimũ ĩno nĩgetha makue, nĩ kũrĩ angĩ mathĩrĩirio mĩrimũ ĩno nĩgetha mathĩne. Twoigĩrĩrie roho wa gĩkuũ, twoigĩrĩrie roho wa gĩkuũ, na twoiga tũtiĩkua ithuĩ, nĩ tũgũtũũra muoyo. Andũ aya aku matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mathĩrĩirio mĩrimũ ĩno nĩgetha mathĩne, mahũthĩre indo ciao ithire, macihũthĩre na thondekani ithire. No ndaria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũraririkanire mũtumia ũrĩa watũirĩiraga thakame mĩaka 12. Twoigĩrĩrie roho wa mathĩna, twoigĩrĩrie roho ũyũ wa mĩrimũ, twoiga roho ũyũ wa mathĩna tũikĩirio, twaũcokia na kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũteithagia andũ aku, tũteithie no tũhotanĩre. Teithia ndungata ici no cihotanĩre. Kiugo gĩaku nĩ kĩega Mwathani, tũrũĩrĩre Mwathani, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. O tũgĩthiaga na mbere na nyĩmbo, andũ acio angĩ nao ngwĩta nĩ andũ arĩa marĩ na mathirĩ moke nĩgetha tũhoe hamwe na twĩtĩkie hamwe. Andũ arĩa marĩ na mathirĩ, mũndũ wĩna thirĩ wa bengi, mũndũ ũteng'eretio nĩ thirĩ nĩ egũtahwo. Ngai witũ aririkane ngoro cianyu na ciĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo. Bwana
Bwana unashuka, twakuinua Bwana milele Bwana, twakuinua Bwana milele Bwana, twakuinua Bwana milele Bwana, tukuitapo Bwana unashuka, wakutukuza Bwana ni wewe Bwana, wakutukuza Bwana ni wewe Bwana, wakutukuza Bwana ni wewe Bwana, tukuitapo Bwana unashuka, yu Bwana asifiwe, ampe nguvu na kibali yu Bwana, akiura urimbi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ayu Bwana asifiwe, ampe kuvuka kiboni yu Bwana, akiura urimbi ukiuri kwamba Yesu ndiye Bwana. Aba we niwe uteithagia andu aku no kamuhe ugi wa mithemba itiganite. Nitwiciragia kuruta biacara na gwaka micii itu na mbeca cia mathire. Nitwiciragia kurima na kuiga uremi na mbeca cia mathire. Nitwiciragia guthomithia ciana citu na mbeca cia mathire. Na tukoragwo tugika uu o tukigeria gwetha wagiriru, no nitukinyaga handu tukaremererwo. Nituremereirwo ni mathire maya Mwathani, tutioyaga nigetha mbeca ici tuitange kana tuhuthire uru, no tuoyaga tukigeria gwetha o wagiriru. Tweciritie ni twakinya kana ni tukumira, no tugikora ni twaingira giterenge-ini gia kioho. Turute giterenge-ini giki Ngai, turute giterenge-ini giki kia mathire, turute kioho-ini giki ni tondu ni uri tha, turute kioho-ini giki ni tondu ni uri hinya, turute kioho-ini giki muriithi mwega Jesu, turute kioho-ini giki, turute mathire-ini maya muthamaki wa thamaki, turute kuo ni tondu ni uri tha. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao mwena-ini wa online na aria turi nao Theophilus TV. Ndaria kirathimo iguru riao. Aya me giterenge-ini kia mathire mohore, aya me giterenge-ini kia mathire mohore, matigithukanie na cioho ici Mwathani. Ritwa riaku rirotugira, tuohere maruo-ini maya, tuohore maruo-ini maya Mwathani, tuohore mathire-ini maya Ngai, tuohore ni tondu ni uri tha, tuhe njira cia kumariha tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Wigocithie Ngai witu, igua tha muthamaki wa thamaki. Angi ni micii marorete gutahwo, angi ni ngari marorete gutahwo, angi Ngai kigongona kia mamena mathire, no ngiuria moya mekire atia matingierewa ni giterenge kia ndaimono. We Ngai tori uturaga muoyo, tondu ni mugambo waku twaigua, ni karumbeta gaku twaigua gatwerekeria hema-ini ya gitungano. Reke tume hema-ini no na kirathimo gia kuohorwo iterenge-ini cia mathire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turi ohore na turi ahotanire, turi aririkane ni Ngai, turi aririkane ni Ngai uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
nĩ thengio mwathani nĩ gũtuohora gĩterenge-inĩ kĩa mathirĩ, nĩ thengio nĩ gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria njĩra ĩrĩa tũkũrĩha mathirĩ maya nayo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakwambararia mũno na twĩiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũririkana tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke tũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala mawazo yetu Bwana, tawala Bwana, tawala mawazo yetu Bwana, tawala ewe, tawala ibada yetu Bwana, tawala Bwana, tawala ibada yetu Bwana, tawala ewe, tawala twanyenyekea Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala twanyenyekea Bwana, tawala ewe, tawala mienendo yetu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala mienendo yetu Bwana, tawala ewe, tawala, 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 tawala Bwana, tawala, tawala, tawala ewe, tawala twakungojea Bwana, tawala, tawala twakungojea Bwana, tawala ewe, tawala unene nasi Bwana, tawala, tawala unene nasi Bwana, tawala ewe Bwana. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Turorete mwaka-inĩ wa 2022 nĩ tũrabatara kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana na mathĩna mothe ma mwaka wa 2022. Nĩ tũrarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kũregana na mĩrimũ yothe ya 2022. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na wa kũregana na ikuũ ciothe na mĩrimũ yothe ya 2022. Bara nĩ ikwambĩrĩria na nĩ nditũ cia kĩroho cia maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ aromũhitha na aromũtoranĩria. Wega wa Ngai ũromũigana na kiugo kĩa Ngai kĩromũigana. Ũru wothe wathĩrĩirio nĩ Saitani thĩinĩ wa mwaka-inĩ wa 2022 ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo na tũkoiga tũrĩ arathime nĩ Ngai. O mũndũ nĩ egwĩtwara mbere ya Ngai, wambararĩtie moko maku na igũrũ wĩre Ngai, nĩ ngwenda ũhotani wa mwaka wa 2022, nĩ ngwenda ũtorania mwaka-inĩ wa 2022. Ndaregana na ikuũ cia mwaka wa 2022, ndaregana na wonje wothe wa 2022, ndaregana na indo ciakwa kũhurunjũka 2022 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kũrathĩra mwaka ũcio na kũworota na kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ egũtũma tuone na nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo na tũtiĩkua na gũtirĩ andũ aitũ tũgũthika mwaka wa 2022 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ tũkĩheo korasi ĩno nĩgetha ũthathaie Ngai na wambararie Ngai, no mwĩre maũndũ marĩa wĩrirĩirie mwaka-inĩ wa 2022 nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ.
mo anda anigere mo wada yoga atoti watongari ya usa agetugeya waki rere imagami siri yoba aoka atando wemo anda anigyore mo wada yoga toti otongolye mwa dani egwato dako ro amwena ifura emu ibukwine yamwa oto idemwa ani egwato dako ro amwena ifura emu ibukwine yamwa atondo wemo henda andigyore mo wanda yoga toti. Thank you, Lord. Mwaka-inĩ wa 2022 Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twauiga moko-inĩ maku twĩtigithũkanĩtie na ruo rwa mwaka ũyũ tugetigithũkania na mathĩna ma mwaka ũyũ tugetigithũkania na mĩtino ya mwaka ũyũ na ikuũ cia mwaka ũyũ tugetigithũkania nacio tugetĩkia wĩ Ngai ũgũtũtoranĩria wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra utonga wa mwaka ũyũ nĩguo twamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia nĩmekuona mwaka wa 2022 na nĩmawonete naguo magongona mothe marutĩtwo nĩ Saitani megiĩ mwaka wa 2022 twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ na matiĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩhokeku nĩ waku na tha nĩ ciaku tutoranĩrie kũrĩ ũru wothe tutoranĩrie kũrĩ mbara ciothe tutoranĩrie kũrĩ mĩtino yothe tutoranĩrie kũrĩ mathĩna mothe tutoranĩrie kũrĩ ikuũ cia mĩthemba yothe nĩtũreganĩte na premature death thĩinĩ wa mwaka-inĩ wa 2022 na tũgetĩkia we wĩ Ngai mũtorania na wĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ugai tũrĩ arathime mwaka-inĩ wa 2022 mwaka-inĩ wa 2022 tukiharĩrĩria gũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ngĩnyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Hallelujah. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tunyite igongona ritũ rĩa ngatho na guoko gwitũ kuorĩo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Magongona maya nĩ indo iria tũheaga mawĩra-inĩ maitũ na ũgatũhe biacara-inĩ citũ. Angĩ indo ici tũcirutĩte mĩhuko-inĩ itũ tũhetwo nĩ ciana citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya marorete kũruta rĩrĩ igongona rĩa ngatho
rĩa mũkĩre no marathime na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũke tũikie haha rĩrĩa igongona rĩa sacrifice na ũikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa marĩ na ciana meharagĩrie nĩgetha tũiyũkie ciana iria tũrĩ nacio. Ũmũthĩ nĩ tuma na maũndũ maingĩ na twĩke haraka. Pastor Moi, rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ. Kunoga youth kwaya ni kwaya kana ni young parent ni kwaya nikio ndamwita young parent mukandora uru mutiri akuru muri wa nyinyi mwathani arogocwo. Andu aria tukuyukagiria ciana ni ihinda ria nyumuke na thutha wao ni ndona twina atumia ngatha na athuri Gemini ni Gemini Tithamini Ngamini riu aya nĩa kaguku kwagĩirie andũ aingĩ Ngai witũ arokĩgocwo na praise team nao nĩ nderwo mena rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mena twana tũnini, twana tũrĩa tũraiyũkia, he tũngĩ tũtuĩtwo Gĩthiri, he tũngĩ tũtuĩtwo Wangari, John, Recho, twana nĩ nĩ kũrĩ moragia kana matũtuĩtwo tuotuei biũ. Hallelujah. Nĩtuo twetereire twana tũu twitũ tũke haha mbere, kana gataiyũkĩtio, kana kanini gataiyũkĩtio. Thank you. Twana tũtũ hatirĩ kana tũiyũkĩtie haya mũticokia gatirĩ kana tũiyũkĩtie tutikae gũcokia tondũ andũ mendete magongona ma gũkũ mũno. Wona mũndũ aracia na maita matano kaiyũkio
no reka yukirio ria mbere no guo gekuyukio riake twina tuhi tuigana gaku ni kahi gaka ni kahi twakuyukio ni twire ndigagiuke haha mbere. Bwana asifiwe sana. Ndenda kwambira na gaka kanini. Koraita mwana twi kanitha. Ndio ni uria ragikaya. Ngai toria turaga muoyo na toria uikarire gite gio thiguda gio theru. Ici ni ciana ciahothwo kigongona-ini giaku. Twaciamukira twina ndungata na ngombo ya wira waku Lecho Wangari na nie John Githiri. Ciana ici twaria kirathimo iguru riacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twacitigithukania na mauru mothe, twacitigithukania na mathina mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Akiyukia twana moko-ini make, ningi agiturathima agituigagirira moko. Twaria kirathimo iguru ria mwana uyu na twamwamukira thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa itura ria Kawangware thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Gaka nige kuweka gaka gekwenda Pastor Gitau kaweka na gaka ndigo kinoga muno. Ngai toria turaga muoyo twaiyukia mwana uyu thiini wa kigongona-ini gia Theophilus twamutigithukania na maroho na morutani mothe ma daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndimwamukirite thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa itura ria Kawangware thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndatigithukania mwana na maroho mothe moru, ndamwathiriria wega wa Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make akimurathima akimuigagirira moko. Ndaiyukia mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamwamukira kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make akimurathima akiaria kirathimo iguru riake. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ugai ni murathime. Ni murathime. Ciana citu ni ndathime. Amen. Gaka ni kahi ni tuthirire mugwanja ruci ni ratara kana tuingihire. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make akimurathima akimuigagirira moko. Ndaiyukia mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma daimono na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndakoragwo ri wega mwana akinena ni nyina na ithe otho aciari nyina ndirakimamenya. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigirira moko.
ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru ma Saitani, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndĩmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩmũtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru ma Saitani, nĩ ndĩmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twetĩkia. Amen. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndĩmũtigithũkanĩtie na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai. Amen. Akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũtigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩiyũkia mwana moko-inĩ make, ningĩ akĩmũrathima akĩmũigagĩrĩra moko. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai.
Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church, ndamutigithukania na maroho mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church, ndaria kirathimo iguru riake. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndaiyukia mwana uyu kigongona-ini giki gia Theophilus Church, ndaria kirathimo iguru riake. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiki mutaroiga amen kanitha. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu, ndamwamukira kigongona-ini giki gia Theophilus, na ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima. Ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus, ndaria kirathimo iguru riake. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church, akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima. Ndaria utugi wa Ngai na wega wa Ngai iguru ria mwana uyu. Ndamuhitha na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu, ndamwamukira thiini wa kigongona giki gia Theophilus thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamukira thiini wa kigongona giki, na ndamuhitha guoko-ini gwaku Ngai, umurithie umutungate na umumenyerere. Ndamutigithukania na mibango yothe ya ndaimono, na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church, ndamutigithukania na roho wothe moru wa Saitani, na ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu, ndamutigithukania na maroho mothe moru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima akimuigagirira moko ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus ndaria kirathimo iguru riake ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndamukira mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamwamukira thiini wa kigongona giki gia Theophilus. Jehova ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani utugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigirira moko ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani wega no tugi wa Ngai imuikaragie na imumenyagirire. twamukira mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiini wa kigongona gia Theophilus Church twaria kirathimo iguru ria mwana uyu na twaria utugi wa Ngai twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigagirira moko twamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wega no tugi wa Ngai cikarage na mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. gaka ni kamũmbi mahana na iromo. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima akimuigagirira moko ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church na ndaria kirathimo iguru riake ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani utugi na wega wa Ngai cikaraga iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigirira moko thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nitwamukirite mwana uyu thiini wa kigongona giki wega no tugi wa Ngai uturanage hamwe nake ndatigithukania mwana uyu na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigirira moko ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatigithukania mwana uyu na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ndamukira mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiini wa kigongona gia Theophilus Church ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndaria utugi wa Ngai iguru ria mwana uyu wega wa Ngai iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigagirira moko ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaria utugi wa Ngai iguru ria mwana uyu na twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigagirira moko ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu na ndamwamukira thiini wa kigongona giki gia Theophilus
ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima akimuigagirira moko. Twamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Twamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu. Twatigithukania mwana uyu na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Ndeyukia mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church, twaria kirathimo iguru riake. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigagirira moko. Twamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church, twaria kirathimo iguru riake. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Twiyukia mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Twamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church, twaria kirathimo iguru riake. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu tumwamukirite thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigagirira moko. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe akimurathima. Ndaria kirathimo gia utugi wa Ngai na wega wa Ngai ikorwo iri iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima. Twamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Wega wa Ngai uikare hamwe na mwana uyu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Twamukira mwana uyu kigongona giki gia Theophilus,
twaria kirathimo iguru riake wega no tugi wa Ngai cikare na mwana uyu twamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church na twaria kirathimo iguru riake twamũiyũkia na twamũigĩrĩra moko thiini wa ritwa ria Jesu twamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndimwamũkĩrĩte thiini wa kigongona giki na ndimutigithukanitie na kigongona kiria kimuciarite nduangite mihindo yothe ya daimono nduangite mihindo yothe ya uhoi wa mihianano nduangite mihindo yothe ya ithiramu ndamuhanda kigongona-ini kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wega no tugi wa Ngai uikare na mwana uyu na ndamuhanda kigongona-ini giki gia Theophilus tha cia Ngai imuikurukirire na imukinyirire wega wa Ngai umuikaragie na umuturie ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima akimuigagirira moko ndamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus ndaria kirathimo no tugi wa Ngai iguru riake ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigĩrĩra moko nyamũkĩrĩte mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndaria utugi wa Ngai iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigĩrĩra moko ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iguru ria mwana uyu ndaria thayu na gikeno kia Ngai kiria kiumanaga na kuri we Mwathani ndaria hinya waku wonekane iguru ria mwana uyu ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigagirira moko ndamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima ndamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani na ndaria kirathimo kia Ngai giikare hamwe nake na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigĩrĩra moko twamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus ndaria kirathimo iguru riake utugi wa Ngai uikare iguru ria mwana uyu mũrĩithagie ũmũtungate na ũmũmenyagĩrĩre ndamutigithukania na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigĩrĩra moko ndamũkĩra mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatigithukania mwana uyu na maroho mothe moru ma saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make ningi akimurathima na akimuigĩrĩra moko
ndamukira mwana uyu kigongona-ini kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai uikarage na mwana uyu. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu, ndimwamukirite thiini wa kigongona gia Theophilus. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi murathime. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church. Muthamaki reithia mwana uyu mutungate na umumenyerere. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu. Wega no tugi wa Ngai uikare iguru ria mwana uyu. Twarana na mwana uyu muriithi mwega, muriithia riwe no mumenyerere. Ndamutigithukania na maroho mothe moru ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Agicoka akiyukia mwana moko-ini make, ningi akimurathima na akimuigirira moko. Ndamukira mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu. Ndamutigithukania na uru wothe wa ndaimono, ndamutigithukania na mihinga yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega. Ithe tiguo. Rugama ina iguru kanitha. Twana twatene ni twatwarirwo Jesu na warutwo a Jesu mageto na Jesu akimakania. Mwathani arogocwo. Ndaria kirathimo iguru ria aciari aya Mwathani ni tondu wa gutwihokera ciana ciao kigongona-ini giki. Niwe wetirie ciana ciuke kuri we, no arutwo aku magicikania, no ugitumura kanua ukiuga ciana ni irekwo ciuke kuri we. Ciana ni kurehwo ciarehwo kuri we ni aciari. Twaria kirathimo iguru ria aciari aya, twahitha igongona riu thakame-ini ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thi. Ndimwiraga uhoro wa kuyukia ciana ni muritu. Gatagati ga ciana icio ciothe hatinaga mwana Ngai ethurire. Bwana asifiwe sana. Na mwana ucio ukimuigirira moko iguago nake ni ethithimukwo. Kehakana kau karetwo Jaden, nikio ndoria ritwa riako. Nyineku. Bwana asifiwe sana. Atikaretwo Jaden muritu. O murigo. Ngai agikurathime muno. Ukahana kana gaku. Kanitha rugama imwambararie mama Jaden moko, twaria kirathimo iguru ria family ino na tumahithe thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai torio turaga muoyo, twaria kirathimo iguru ria family ino, ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu. Ni thengio ni kumuhitha, ni thengio ni kumuririkana, ni thengio ni kumutoraniria. Mwana uyu we moko-ini maku,
ndari moko-inĩ ma mũndũ. Mwĩrĩithĩrio mwĩmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Githĩ tiwe wamũkĩrirwo nĩ Simeoni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nake Simeoni akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku, atĩ reke ndĩthiĩre na ũhoreri nĩgetha ngehurũkĩre kũrĩa maroho ma ya theru mathiaga. Na agĩtumũra kanua akiuga nĩ ngenete nĩ tondũ kũhonokanio gwa Isiraeli nĩ gũkinyĩrĩire Isiraeli. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kaeni chini. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ tũtagĩthomete, githĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Wona maũndũ mangĩ ũgakunya mahi marĩa matigirio nũ mwakunya maiga marĩa matigirio nĩ Reverend na ũgaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twĩna andũ mareita athuri kĩ ngamini. Aya nĩ ngamini. Tareke marũgame athuri ngamini ndĩmone na ngoce Ngai nĩ kũhe athuri ngamini na ngatumia ngatha. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩũke haha mbere nĩgetha mũnjĩre ũrĩa mũrenda na nĩ ngũmũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime mũno. Ndĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa arama Natanira na mũkenyi gĩatuĩka ikĩonereria kĩa Mwathani Jesu na mũrute mĩĩrĩ tuĩke igongona maũru akĩmera nĩnjokagia ngatho. Nĩ ũhoro wa makũnja wa mana kũrũĩrĩra maũru akĩmera nĩnjokagia ngatho. Na wendo waingĩ nĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja wa mana kũrũĩrĩra. Ndonekere kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Iburahĩmu na mũgambo kaingĩ akanjata cia matu-inĩ, rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wake. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta ũhoti wake. Sande agakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro. Ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciothe. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathũkio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩ
arekanĩire na ithe witũ akiuga nĩ kwĩruta muoyo wake ũkĩacaria maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũrĩa nĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake roho nĩagoka ũkĩatũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ andũ kĩrĩma kana nduma cia kũmũhikia gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩagũka na thabu waka ya dhahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Our bishop na mam aya nĩo metagwo athuri ngamini tũrore yugo tu face aciari twa kĩroho athuri ngamini na atumia ngatha marenda kũmũrathima na kĩheo gĩa Christmas. Amen. Amen. Athuri ngamini Ngai amũrathime. Nĩ ndaririkana rĩtwa rĩrĩ nĩ ngũrĩethaga no nĩ ndagucia kĩrĩa mũndũ agucagia Mwathani arogocwo. Ndũgĩũke haha maidia tũkĩamũkĩre kĩheo kĩa athuri ngamini na atumia ngatha. Ingĩrai haha kĩgongona-inĩ nigetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Pastor Lucy ndũrehe andũ aku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaigĩra ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩtana ũhoti wake Musa nĩagakena Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro nawe nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Thank you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ gũtwĩciria ona no mũthuri ngamini. Ngai witũ akũrathime mũthuri. Ngai amũtũrie nĩ tondũ wa wendo ũcio na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũkĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ our reverend arie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia twakũnenehia twagũthathaiya na twagũtũgĩria. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici warĩkia kũhanda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ arĩa tũtũrĩte nao na arĩa matũjoinĩte ona mwaka ũyũ ona mweri-inĩ ũyũ. Thengio nĩ tondũ nĩwona nĩ kwagĩrĩire we wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki
uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati ni ukarahura ngoro cia andu aku na ni ugaciatha ciuke cirathime andu aku na nikio turero tutigetangike ngoro kuma kihumo-ini kia ngoro citu twaria kirathimo twarathima moko ma athuri aya twarathima moko ma atumia aya riumagariro na ihundukiro mutura muoyo ndaria Deuteronomy 28 kuma verse 1 to verses 14 irotwarana hamwe nao marathime uciari-ini wa nda marathime uciari-ini wao mutura muoyo marathime wira-ini wa moko mao makiumagara na makihunduka tuma monage wagiriru wira-ini wa moko mao marathimire uboco-ini wao ni tondu wi mwihokeku githe tu ugite ni ugatha gikeno kana ni ugatha nduhio ikinyirire andu aku mutura muoyo undu ucio ndahoya kirathimo mawira-ini mao makumire ciana ngina mirimo ni tondu we niwe wagiriire mutura muoyo na we niwe wi hinya na niwe uri uhoti we Ngai mutugi na we Ngai mutheru githe ti we ugite na undu wa hinya wa kiugo giaku ati thuni igoka na njira imwe igukirire indi ni ugacihurunja na njira mugwanja gatagati-ini ga thu cio ire cingiuka na njira imwe nigetha imokirire mutura muoyo urociharagania na njira mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndathiriria Psalms 29 irute wira thiini wao kuma verse 1 ni tondu ni uri hinya githe tutierutwo horo wa mugambo waku Ngai nake Daudi agatariria thiini wa Psalms 29 kuma verse 1 ati mugambo waku ni uri hinya niguo kiragia migambo iria yothe undu ucio gatagati-ini ka migambo ya ndwari uromikirie iria ngikorwo yerekeirio na kuri andu aya migambo yothe ya mathiri uromihoreria no miharaganie migambo yothe ya mirimu ya iruka ungiromakura thiini wayo ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti riria thu cio ingiciria kumokirira mugambo waku kahurunja no kaharagania thu ciao ni ndakugoca ni tondu wi Ngai marathime no meke maundu mega tukarathima hamwe na kanitha uyu wothe wa Theophilus church itura ria Kawangware utugi waku na tha ciaku na wega waku uromaririkana no meke maundu mega ona gukorwo twi kigongona-ini giki magatuyukia ta sheria wa kiroho tutingioerera undu ucio for granted ni turamenya ni iguru ria thanite thengio ni gutuhe mutura muoyo githe tuwe ugite Ngai ni uka ukira Musa ni ukumuharurukiria ni ukuharuruka thiini wake urute roho uri thiini wake ukigaira athuri aria mari 70 thengio ni gutuhe andu aria turi roho mwe thengio ni kuharurukia roho uri thiini witu thiini wao kiriririe gutuma tukwende na tukumathie ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru ni ndakugoca na ni ndakwambararia ni tondu wi mutugi na o maturathima na matuhe Christmas gutari kanitha ungi utuhete Christmas kana mundu tuhete Christmas na o ndugatume mage mathanire Ngai we miene na yothe yumaga huho ni yaku mutura muoyo miathane ni tondu ni wathanaga reke marute wira na tunua twao maige ni makuonete githe matitu uriga tukugerie ni waya mutura muone maruta wiyonanie thiini wa miturire yao wiyonanie thiini wa family ciao ni tondu ni uri hinya thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 twaria kirathimo iguru rianyu Ngai amuririkane na mutoranirie amen thank you na ndakena ni kumenya athuri ngamini twina uguku Bwana asifiwe sana acio angi moima young parent ni inyuĩ twetereire nigetha mukiine rwimbo na mutwire undu ucio ungi uria murenda Iriarikanira na theru Ilitonaremi Matuine kereno ciao nĩ ciaruo Nĩmaregire kĩrathimo Kĩgunye wano kĩrumi Naitwa na Tita
Kumenyerera watho wa Ngai ni kwa kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia Mwathani iria rikanire tiga ithinito na aremi matu-inĩ ng'eno ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ĩgunyi wanoke magakwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ oĩ mũtũhei muoyo ũtũraria oĩ mũtũhei muoyo ũtũraria mũndũ ithenya kamũhaiga nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema nĩgũkena ici nĩ ngatha kũgũcokeria okuga hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire oigire ndũkariga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũirie na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga njere ũgĩku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna rũgendo-inĩ ũtũmaga njere matũĩ kuma ndaya maitũ na magai makũtukaĩra ũyuaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ici nĩ ngatha ndagũcokeria Anaraganiria ithangari na irema anamomorera anaraganiria ithangari na irema Come on.
Wana momolera wana raganeria idogori
ciana nenera ciana nditwĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri-inĩ irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri-inĩ irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri-inĩ irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri-inĩ irĩma. Hallelujah. Hallelujah. Ngai twiga wi mumomori ni umomorete mathina maitu mothe ni utumomoreire mirimu itu ni utumomoreire ugwati uria uri mbere ni twagutia muno mwathani twambararia magongona maya tunyitite na moko maitu na kuriwe twamambararia na iguru na kuriwe ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩ tũmamũkĩrĩte tondũ marutĩtwo na ngatho maheanĩtwo na gĩkeno namo mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya mamomorera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mehereria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tondũ maheana na gĩkeno kĩrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru reke gĩkeno gĩkĩ gĩcoke mĩciĩ-inĩ yao reke gĩcoke mawĩra-inĩ mao reke gĩcoke biacara-inĩ ciao ona gĩcoke ũciari-inĩ wa nda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twamũkĩrĩte iheo ici twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku tũkĩmenya wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici gũtwĩciria meciria ma thayũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩciria meciria mega twaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tũraga ciugo njega na njiganu tũngĩkwĩra twoiga wĩ Ngai na twoiga ũmarathime nĩ mũgambo waku maiguĩte nĩ mũgambo waku mataũkĩtwo magoka hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha megwatĩre kĩrathimo ti-itherũ nĩwe ũharagĩrĩria metha nĩ tondũ wa mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho amen amen mũkũiga indo icio o hau kĩgongona-inĩ na njaha icio itigateo ciũnganio o ũguo ciaitĩka ona iria tũrĩanoga tũmenyaga kũrĩa ciumĩte indo cia kĩgongona ititeangagwo tũgũthiĩ tũcithambie wega na ndĩcikamũre kwanja ici nĩ niĩ ngwĩthambĩria mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana mũcige hau wega nĩ icokio karatathi-inĩ gacio kana mũkwamba gũciĩkĩra hau nĩ ciambe ciĩkĩrwo hau gũtirĩ thanda ona ĩmwe kũra Bwana asifiwe sana Ngai witũ ti mũitangi kana tiguo na Ngai witũ nĩ mũheani sawa sigei hau ĩkĩra gĩathĩ Munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani
gĩathĩkia mwathani tũkĩmũgoce nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani athuri na atumia nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani anake na airĩtu nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani mwathani tũmũinamĩrĩre nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani tũkĩmũkumie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩkia mwathani momori wana momore haleluya aya nĩ amomorere aria ũrĩa ũrenda gũtwĩra nĩgetha tũcoke nĩ tũkũmomorerwo twĩ haha thĩ kanitha wĩwo kana tiguo tũnyitithanie igongona kana tiguo na mũndũ ũrĩa ũtekũrũga ndakoywo video no igua pro no igua Jimmy amen parent nitukenete nikio twarehe igongona ya gucokeria Ngai ngatho. It have not been easy, but God have made it. He has made it through to each and every of us. Praise Jesus. Amen. Turi akeno na nikio twarehe igongona ya guthukuthia mbere ya Ngai tondu mwaka no inekirira kurare kurito no ni tuonete magegania ma Ngai. Amen. All we have to say is thank you to our God. Amen. Amen. Twamũkĩra na ngatho na mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane na mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũtonga wothe wa 2022 wĩ moko-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakĩmũrathime mũno na mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndiretekia no tũkũina mori nĩgetha ruoywo video wega rũkuoywo na itĩ wakorwo ũtekũrũga hau ũrĩ keti wanji sinda ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ tũraga ciugo njega na njiganu na meciria maya mwĩnamo nĩ meciria ma Ngai na nĩ meciria ma gĩkeno na nĩ meciria ma gũtĩithia Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Nĩ hoima no ũndũ ũngĩ Praise team. Oh, matigĩũke praise team. Tũikare thĩ kanitha tũthikĩrie praise team. Kana mũrenda tũgoce hamwe? Reke mambe magoce, ke tũmathikĩrĩrie.
Okira demo tige Sogitana igoro Sogitana igoro Tatoiratana Waerikana Koroya nairomo Neogo daida Tosiako sienona Yesika zoria Kayoro kalera Viveitene ata Tatoiratana Waerikana Koroya nairomo Neogo daida Tosiako sienona Yesika zoria Kayoro kalera Viveitene ata Digeriganero Gosoka Odiriganeire Kugane wega Imameri wagai Odiriganete Negioni dasoka Kugane Magaida na Maria Yana daidana Ogeda onyamie Yemagide aku Ejori waroria Ejona kote Ogodia natika Keria arewe Magaida na Maria Yana daidana Ogeda onyamie Yemagide aku Ejori waroria Ejona kote Ogodia natika Keria arewe Digeriganero Gosoka Odiriganeire Kugane wega Imameri wagai Odiriganete Ogonie dasoka Kugane Kunyara liopige Koro koike Tatenge kereko Kani wapelina Kabila danaga Tego komanya Na Jehova nire Okadirikana Diora kereko Koro koike Tatenge kereko Kani wapelina Kabila danaga Tego komanya Na Jehova nire Okadirikana Digeriganero Odiriganeire Kugane wega Imameri wagai Odiriganete Negioni dasoka Kugane Gosoka nogeke Yefana baba Ege kilerekwa Kile kashiro Ane olili Baba wanile Uyeko ya Kwaya miyadoha Kisoka nogeke Yefana baba Ege kilerekwa Kile kashiro Ane olili Baba wanile Uyeko ya Kwaya miyadoha Digeriganero Gosoka Odiriganeire Usoka Odiriganeire Kugane wega Imameri wagai Odiriganete Negioni dasoka Kugane wega Kuhona kanya newo kuwe mwadhani Naweri naye yomodo wabya kumenye Hagota okwa na menye mebyere waku Na nene waku na hinya waku gai Kuhona kanya newo kuwe mwadhani Naweri naye yomodo wabya kumenye Hagota okwa na menye mebyere waku Na nene kuna hinya waku gai Nyogoragoro ya Mwakwesigira mwadani Nene yoya dao ya tebere aku Niguota kama udumone Origana na wejiwa kumwadani Nyogoragoro ya Mwakwesigira mwadani Nene yoya dao ya tebere aku Niguota kama udumone Origana
gũtigĩra Mwathani mbere ya ndawa mbere yaku nĩguo ũtaare gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩngũgũtigĩra Mwathani mbere ya ndawa mbere yaku nĩguo ũtaare gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩngũgũtigĩra Mwathani mbere ya ndawa mbere yaku nĩguo ũtaare gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Wewe nĩnyoya ndawa mbere yaku nĩguo ũtaare gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Hallelujah. Wendi wa Ngai, wendi wa Ngai, wendi wa Ngai nĩguo maũrĩra. Wendi wa Ngai, wendi wa Ngai, wendi wa Ngai Hallelujah. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ mũkwĩbangĩte wega na mũtũre mwĩbangĩte ũguo mũtongoretio nĩ mũgambo wa Ngai na nĩguo kũhĩkahĩkaga nĩgetha ũrehe irigũ rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ karumbeta kanahuhwo nĩgekire atĩa? Nĩ kahubirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ twakenio nĩ inyuĩ na nĩ twakena nĩ ũrĩa mwatwĩciria ona gwĩciria ũgithĩtwo kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkanaire kĩndũ gĩothe ũraruta ona kana nĩ ciringi 10 ona kana nĩ ciringi 5. Mwathani arogocwo. Kana nĩ mũtu ũmwe kana nĩ nuthu ndũkanaũire ũkĩũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtirĩ igongona na kagongo na kagongona. Igongona nĩ igongo nĩ igongona. Ũguo magongona mothe mũrutĩte tondũ mwamaruta na wendo wa Ngai nĩ kũhanda mwahanda. Hinya no tugi wa Ngai cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũgamai na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ DJ no ti thaa ici nĩ ngũmwĩra ũnyite sadaka yaku ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhane ta tũima mwena-inĩ ũcio na nĩgetha tũhoere indo icio na tũnyitithanie magongona macio mothe na Ngai witũ no egũtũrathima na atwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10 ona nĩ tũrutĩte magongona mangĩ na Ngai tũkaruta na kwĩheana na kwĩnyihia kũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Igongona rĩothe rĩrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ rĩaku Ngai, reke rĩkũgocithie. Nĩ wendo mũnene ndungata ici cionania na gĩkeno kĩingĩ makĩrehe indo cia magetha ma gũthũngũthio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, indo ciao ciothe iria marutĩte arĩ mbeca arĩ kĩndũ o gĩothe nĩ kĩrathime na gĩ guoko-inĩ gwaku tondũ nĩ mũgambo waku maiguĩte nĩguo ũmatengeretie ũkamakinyia na ũkamogomithania hema-inĩ ya gĩtũngano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ugai ameni. Semeni amen. Mũtikĩrehe indo cianyu tũkĩheagwo rwĩmbo hau nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩrenda tũine wanamomorera. Ngai nĩ mũmomo. Wona twarĩkia kũruta indo citũ tũgwĩkĩrĩrwo Ngai nĩ mũmomori nĩgetha ruoywo video wega na ũinĩre hau ũrĩ weheherie gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna mũndũ ta momoreirwo.
kwina mundu taririkanitwo, kwina mundu tahotanirwo. Ngoja kidogo DJ nitakwambia. Na nijue Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na tunyitanĩire hamwe na andũ arĩa marĩ online, arĩa marĩ Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ati grupu ya mbere ĩrĩa ĩkomba kuoywo ĩkĩina Mũmomori nĩ ĩrĩa yũkire ya mbere. Athuri ngamini na atumia ngamini. Kana atumia gũtirĩ ngamini? O atumia gũtirĩ acio? O nĩ ngatha. Ngai witũ amũrathime. No tũkũinĩra haha nĩgetha rũinĩkĩre wega na andũ othe moeke wega, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Na kanitha naguo gĩcangirie. Sawa sawa, atumia ngatha gĩũkei haha. Rĩu twĩ rwĩmbo-inĩ rwa DJ Ngai nĩ mũmomori. Na tondũ nĩ tũmomoreirwo, tũgũikara tũmomore. Na wakorwo please ndũkũhota kũrũga, ũikare thĩ o tene, tondũ nĩ tũgũkweheria timu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩkĩ mamu wa Reverend arehitha na thutha? Kanitha rũgamai o harĩa mũndũ arĩ na mũtikae kũnoga, mũtikae kũnoga. Na no tũtigĩtie ndũkae gũkua ngoro, no tige kwĩnyitanĩria na thutha, ũtige kwĩnyita 11, wĩreki ũguo nĩgetha ũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya DJ Ngai. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na
ngeciharagania iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũnene iwe mũtugia mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunia mwaki iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samũeli iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma akwa ndanona irĩma ciana nenera ciana nditũĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Hallelujah. Mwathani arogocwo. Acio moima atumia ngatha na thuri ki. No ni ngwenda muthuri ucio wa gambuti yo wona video. Hau momomori-ini.
Andå aya video kwari matire tiriki cia kuguciriria video thie hau moina na reverend tacokera rwimbo rũu rĩngĩ woywo na gambuti icio ũrũgĩte hakuhĩ na reverend onawe Keti Wanjita thie hau nĩgetha wacoka Saudi Arabia wĩke atĩ gambuti icio ta nĩcioywo wega kiripu ĩgũkorwo ĩ thaka mũno. DJ Ngai wĩ mũmomori Ngai wĩ mũmomori Hallelujah. Nĩ maroka rita rĩao tathiĩ hau mbere acio mena papu tondũ nĩ kĩrĩa tondũ nĩ atumia ngatha na thuri ngamini na wa gambuti mwĩtei wa gambuti Bwana asifiwe sana nĩ mũgambo wĩ thĩna waguo haleluya na kiripu ĩyo wega ngarora gambuti pro ona ni rĩu ngũka hau hawa gambuti. Haya DJ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma wanamomorera wanaraganĩria
Hallelujah. Acia ngene. Young parent. Na riu na inyu mukiina kigoco kia biu sawa sawa. To mukire thethe gukira thuri ngamini. Uguo ni ndenda ite icio cieheherio hanini nigetha muke haha. Hallelujah. Eheheri ite icio hanini na no kurikia turarikia tuthiite wega. We mwaiwe wako wathuri ngamini hatira ndandara mahaha ukahaha twenda kuona uria rugagwo tari keyboard-ini niwe hithaga muno macini-ini mutikiumire haka muretigira nitukwenda kuona ni ame kuruta klipu njega. Amen. Hallelujah. Na mukageragia kuroria kamera kuri andu aria angi nitha tukona no uragoca muno ciothe irute wira Jimmy kamera. Ona yuthi no ikuina ona yuthi no ikuina wona magicindwo riu ni ngamini na kiria na mutige kunyitana muno nigetha mundu ahote kuruga mwanyitana muno mutirahota kugoca. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Dirisa nĩ ihingũrwo ũrĩa wĩ hakuhĩ na dirisa tekera kũhingũra utige kugĩa na ũrugarĩ mũingĩ. Na ndona no mũgoce. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaregana na roho wothe wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya DJ kamũira reverend egũkinya harĩa nigetha kĩine na young parent. Yaiwe momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Yaiwe momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Yaiwe momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri
irema ciana nenera ciana nditwĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Ngai wĩ mũmomori Kiripu ciao nĩ ciathira aya moyo cigana temwe moyo cigana ciaya bwana nare meite-inĩ nĩ kĩmareka na mena green ta ithuĩ kamo arĩa meite-inĩ nĩ kĩmareka Bwana asifiwe sana githĩ ti hĩndĩ ya kũgoca Ngai na gũcokeria Ngai ngatho mwathani arogocwo rĩu tũgũcoka tuoe kiripu ĩmwe ya kanitha yothe itĩ cieheretio na igakũnjwo mwathani arogocwo ũguo mwĩharĩrie gũkũnja itĩ rĩu tũrenda kwamba gwĩta yuthi nĩgetha nao meke atĩa haleluya tuone magĩtũcambithia yuthi gĩũkei kaĩ ũnogire reverend ndũkanoge ina na yuthi kanitha yothe rĩu na icoka tũine nao na ũriganie na James rigania na James niĩ ndagũthurĩra James Bwana asifiwe sana na matiro ni wa yuthi tarĩ we thiaga thutha matiro ni wa yuthi yone ũguo haleluya DJ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wana
ciana nenera ciana nditwĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma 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 Hallelujah. Acio nao nĩ mageria. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai na twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩkia kana tuoya kanitha yothe itĩ ciĩ ngũnje. O ciana ciĩha. Matigĩũke. Ona nĩ mekwĩharĩrĩirie. Ona ciana nĩ ikwĩharĩrĩirie kuoywo kiripu nawe Reverend. Nĩ moke matikũhingĩrĩrio kandi muma na handũ mũgũthiaga ithuĩ na Reverend nĩ tuma na handũ tũgũthiaga no na twacererwo hanini ti thĩna nĩ ciũke haraka please ciana nĩ mahau nĩ mwacira ta aciari wakuje haraka ciana hiyo hai tuone mukidance na inywe na mukishindwa na washosh nitamchuna wewe mukishindwa na mshosh Ndona rutigotinda rũgĩthi kuoywo video kũndũ kũngĩ ici cia gũkũ nĩ njiganu wafanya haraka tafadhali mũkĩrie ndĩkagwa ũru haya tutaimba stailo gani watoto? Haya haya na nĩcianyitana mũno haha reke ndũteithie mwarimũ gũtawanyisha ciana ici haha onao matwara hau mbere megũthiĩ hothe Bwana asifiwe sana. Haya watoto sasa mjitayarishe. Tuna dance sawa sawa. Na mwenye hata dance hata kuna madasi ya Sunday school. Ale atia haha. Ona maraina. Sawa sawa utikire na bara. Haya DJ wekeni watoto wimbo. Iwe momomori Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe momomori Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe momomori
ciana nenera ciana nditwĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Hallelujah. Amen. Amen. Twana tu ni tuheo kiripu iki na kamwana gaka gathi haria mbere gaka gathi ha mbere kana gaka ni gathi enda pale mbele kijana uibe hivyo unaiba mzuri na Mungu atakubariki. Tuheo kiripu iki. Hallelujah. Rugama hau gatagati he ciana haha gatagati one hau uguo ciana ni citu icio na itiregete kuinira Ngai tigai kumaka tigai kunoga. Hallelujah. DJ iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũnene iwe mũtugia mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu amwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunia mwaki iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Hallelujah. Hey, ciana icio githiti-ina wega mutikimahurire ruhi rwega na Mungu awabariki. Teenagers nio maroka riu na oreke tumeterere ni nyue twetereire tutananoga tuikare thi. Hey, uguo muma bataru. Amen. Gĩũke inarua ukai narua teens kama soka nikurikia turarikia riu aya mkuje haraka na mdance nyinyi ndiye mmebaki sasa ino niyo jesi ino ni jesi ya fio na mdance kabisa sawa sawa kila mtu wa dance mzuri sawa sawa. Mjipage hapo mzuri. Mjipage vile huwa mna dance huko kwa nini? Ino nĩ thirikari ya rĩu netungate Ngai na Ngai amitungate. Amen.
Haya, haraka ngwiciria riu hatire andu angi no kurikiriria tukurikiriria Ndiye ndingĩhota kwĩhiũria na anake aya maidia ũkawĩhiũrie tu hanini ũtaramenya ndĩ mũthee guka wa ciana nyingĩ mwathani arogocwo niĩ nĩ nyonaga ũkĩina wega onokorwo matirona ũkĩina wega nĩ nyendaga gũikara harahu ũkĩina ngakwĩrora ũrĩa no mũndũ ũrĩa wakwa kana nĩ ũngĩ mwathani arogocwo sawa sawa. Haya DJ nĩ kũmahĩtithania ikinya tondũ andũ ndona ta mena ikinya ndivyo nini. Haya DJ Yaiwe momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Yaiwe momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Haya, mwipange wega, mjipange mzuri. Ni hivyo sasa? Wako sawa sasa. Haya DJ. Yaiwe momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Yaiwe momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Wanamomorera wanaraganĩria
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tukinyie hau rĩu. Ithe tugaga tukinyie hau. Ni tondu andu nimakinogire muno. Mwathani arogocwo muno. Ndaria kirathimo iguru ria ciana icio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Na tuge ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Riu kiripu iria yatigara ni andu a mabũrũri ma nanja na matwire mekudancira kumatutumire video ya Ngai wi mũmomori. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hey. Na mutiranoga, murona kata mutaranoga. Rugamai na iguru. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ta winogore hanini. Winogore hanini. Uge na kweli Ngai ni mũmomori. Ni amomorera maruo mothe na mathina mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wi mumomorere ruo ruothe. Bwana asifiwe sana. Githe tutirutire sadaka na taruta icunjĩ cia 10. Githe tutihokekire na magongona maitu. Githe tutihokekire na wiheani witu. Uguo noguo Ngai eheana ũtũũro-inĩ wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko manyu mwerekerie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, muge Jehova aromarathima na mamenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmarĩre na makinyagĩrie wega wake. Jehova aromatiragĩra gĩthithi gĩake na atũme magĩage na thayũ. Arĩa marĩ Theophilus TV mambararĩriai moko o kũrĩa mũndũ arĩ. Arĩa me Eldoret, arĩa me Nakuru, arĩa me Nairobi area, matũra mothe Nairobi region nĩ nene mũno. Ambarariai moko manyu na igũrũ muge Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ mwamomorerwo maũru mothe marĩa maharĩrĩirio nĩ Saitani. Mũrĩohore na mũrĩaririkane nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩatoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen, amen, amen. Tũrĩkĩtie. Nĩ harĩ hihi mũndũ ũngĩenda kũhonoka? Tũtigakorwo nĩ harĩ mũndũ twahingĩrĩria. Ũngĩenda kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ndigakorwo he mũndũ ndahingĩrĩria. Ũka haha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũnengera na mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani, amomorerwo maũru mothe. Ũka haha mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai witũ niwe ohonokanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani nĩgetha tũhoe hamwe. Kuhĩrĩriai haha. Kanitha ambarariai moko manyu na igũrũ muge ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ thengio nĩ kũmomorera andũ aya ũtũũro wao wa tene. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wamahe ũtũũro ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Thank you. Awa nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici wathura ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ũhotani waku reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ugai thutha wakwa inyuerĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ gũthura ona kũnyamũra. Nĩ thengio nĩ kũhonokia, ona kũmomorera ũtũũro ũrĩa wothe ndũrĩte thĩinĩ waguo. Ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũhonoka ndahonoka na nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno, nĩ ngumbũrĩra ratakwa ona arĩa tũciaranĩirwo nao atĩ Jesu nĩ mũhonokia. Nĩ niĩ ahonokia, nĩ niĩ athura, nĩ niĩ amũra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ kũhonokia, nĩ thengio nĩ gũthura, nĩ thengio nĩ kũnyamũra. Nĩ ngũkumbũra thĩ ĩno yothe, njugie ũtugi waku, njarie ũnene waku nĩ tondũ wa wega waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũngĩenda rĩ njiguĩrĩra tha, ũngĩenda rĩ twarana hamwe naniĩ, ũngĩenda rĩ thikagĩrĩria Mwathani, nyamũkagĩria ndakaya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndĩ moko-inĩ maku, we Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ gũthura, nĩ thengio nĩ kũnyamũra, nĩ thengio nĩ kũhonokia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Geithia ikanitha, geithia kanitha ũguo. Na mũndũ egwete rĩĩtwa rĩake, mũndũ egwete rĩĩtwa ndagĩka ĩmwe o rĩĩtwa na kũrĩa umĩte. Na Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ithaka Maina na nyumĩte corporation. Amen. Ndũkiuge kana nĩ wahonoka Isaki Maina, ndũkiuge kana nĩ wahonoka. Umĩte corporation kana nyumĩte corporation ha rũgongo wa thĩrũ, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndahonoka na nĩngũtungatĩra Jehova. Amen. Amen. Mwathani akumio. Njĩtagwo Philomena Wanja. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena nĩ Ngai kũnyamũra na gũthura. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na nĩngũmũtungatĩra. Amen. Jesu nĩ tũgũkũgoca, Jesu gatũrũmeka, Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia na kũnduga Mwathani. Amen. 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 Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtithiĩte wega? Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga, mweri 31 twĩna kesha na gũtirĩ kanitha witũ ũkahingwo. Makanitha mothe nĩ magakorwo makĩran kesha o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgwĩka. Nĩ tũkwamũra kanitha-inĩ ũrĩa tũgakorwo na nĩ tũkuga nĩ tũgũtangatha. Ũguo mũikare mũthikĩrĩirie Mwathani arogocwo. Na mũno mũno ndarũthĩrĩria ndĩrona tarĩ gũkũ. Ndarũthĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria ndĩrona tarĩ njatha-inĩ. Gwetha githĩ to gwitũ. Ndarũthĩrĩria ngona tarĩ 44. Gũtirĩ kũndũ tũtagakorwo. Hallelujah. No mũno mũno ndarũthĩrĩria ndĩrona tarĩ kũ. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu
na ndaria wega no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai mutwarane na kiugo kia Ngai kimureithie kimutungata na kimumenyerere. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ona ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Ageni aitũ arĩa megũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, moe moko igũrũ. Ageni aitũ arĩa megũtũcereire, ndagĩka ĩmwe mumĩre haha mbere. Ageni ũkĩrai mũke haha mbere, ndagĩka ĩmwe mũgeithie kanitha. Mundu egwete rĩtwa tu na kũrĩa imĩte, na mwĩ karibu sana Theophilus Church Kawangware. Mũke rĩngĩ na rĩngĩ, tũtugwo nĩ Ngai hamwe. Amen. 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 Tia uikaradi. Amen. Mse wa boy na ndĩ mũhonoku nyumĩte Wangigĩ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Hana wa Mbũi na ndĩ mũhonoku nyumĩte Kabiria na ndĩrĩ ũkaga gũkũ. Amen. Ageni nĩ twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wa ageni aya megũtũcereire Mwathani. Nĩ kũgucĩrĩrio magucĩrĩrio nĩ kiugo gĩaku na makagucĩrĩrio nĩ wendo waku mũingĩ. Na ithuĩ twaria kĩrathimo ta kĩgongona gĩa Kawangware kĩrĩa gĩothe mekwĩrirĩirie mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũcere rĩngĩ na rĩngĩ, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Gĩthomo gĩathira tũcemanie harĩa ndagĩka ĩmwe harĩa thutha twaranĩrie na inyuĩ. Harĩa thutha hena cai, mũndũ no athiĩ agĩre cai wake, na tũcemanie ikundi na tũgĩe na kũririkana ũhoro ũcio wa mweri 31st, tũhoere kesha ĩyo na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũririkana ũhoro wa First Friday, gĩthomo kĩrĩa gĩgũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah.
Monene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo monene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno Yeah.